Twambĩrĩrie na rwĩmbo rũrĩa rugaga ndĩinagĩra Ngai wakwa Mwathani Ngai arogocwo. Hallelujah. Amen. Na my DJ ũndorere thauti yakwa ti njega. Ũndorere microphone ĩyo. Take out. Haya. Weka makofi tene. Twende tena. Haya.
ndira na kero ke moreke ene te kendo ke ga ke goro eni kwaro meya wapi shangwe na vigelega gai eni dere kwedu mani nyona goderi tige tigera imakani asiade ene te kendo ke ga ke goro wapisha kwena vigalego egasa ibadani waderue edi mabena magetego edi gasa ikavito gasa Ni moda ni de dono kirie Toya kararina Toina gasa ikaito gasa Weka mikono yako juu. Sana. Peperusha. Ayo. Sana. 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 Ay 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 ay. Eniera, poderuniera, tuera. Na bueno na gokire. Oi na goza ikabito goza. Wapisha bwana vigala. We. Ay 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 ay. Ruki ayas, ruki ayas, ruki ayas. Ay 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 ay. Eni ni ene kwana kayo medaga. Maono mane ame oteka. Toina bokera kubona ogasi. Eni emani kaone kedo. Weka shangwe na vigala. Gai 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 gai. Ya gai. Eni ego dire que no baba nyenda gai. Eni na
waheire kĩrĩgĩrĩro ũgatũra na igũrũ tũire mũkĩra kumona ũgũthiĩ ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku wathani korwo nĩ nĩtũragio othe matũra maku wabicagwo na mĩgeregere Wakwana diana rida, anaikegera kudomo akine. Oine amokera kumana o. Anaete achonale shaku, anani koro nene dora. Niye anale madora. Weka ruka. Ruka. Aya, tore. Zunguka. Aya. Tore. Zunguka kwake. Ay. Edine hina le koina roeba. Rogatine toidera kai. Todo ne to na neira. Deo bato. Deo bota makibona. Deo da makabe. Toina diga de borare na idwe. Israel ne moyo. Torare akuego dira. Idue to abararia moko na igoro. Na idue to abararia moko na igoro. Aya. Edina na mane une igoro. Inada na biwe. Ay ni matoko ya kegoso Juda koyoramo ni etodo Etoine ireba Toine diga de oborare na idue Israeli ne moyo Torare akuegodia Noka yara totalera Na idue to abararia moko na igoro Abararia moko na kuna igoro Jehova wa mokereo Thank you guys Hallelujah Thank you Jesus In the book of Isaiah, as you are standing there, at the position that you are standing, just stand there. The book of Isaiah and the book of Psalms, those are two great books that have a lot of praise for the Lord. Even the book of Proverbs and Psalms, they are great books for some people, some men of God talking about the goodness of the Lord. Na todo thafuri andora mathomete muno mauga thafuri rwari rwimbo rwandikitwo ni mundu todo sincerely speaking kiugo thafuri gikoragwo gikiuga worship na kana ni nongorio ni maundu maria mararongorerio na maria merererirwo na merirĩirio. Mundiki wa thafuri ni aritie maundu maingi muno megie kuhotana mbara-ini na kuma kuo kwina hotani munene muno. To some extent he handu Biblia yugaga ati andu acio matugeragira migongo makuitwo ni mbarathi ati twaigua gatari mbarathi ci migongo-ini itu no Ngai agicoka kigarurania maundu maria magitwe kuhotani ni kuinitwo na gukario thiini wa buku mau uhoro wa Babylon no ria andu aria matahitwo mainithagio nyimbo tondu mari na ngita makainirwo ati makerogwo mainage nyimbo cia Ngai no nao makauga ithuĩ tũtingĩhota
koinera ngai twi guku. Do you hear me? That's a sentiment of declaration. Ate orero oine no na we na werwe bori okagwa ndikikihota koina ndi guku. Kwe maundu tukoregana na mobio na tutuga tutikoina meho. Tutikoina tuli arwaru. Oh yes. Tutikoina tuli athini. Oh yes. Tutikoina tutare nguo. Oh yes. Tondu ngai witu ni munene. Oh yes. Na no hote gututwara position ine Oh yes. iria ihana ine nake. Oh yes. Hey. Hey. Koina twe gobo. Ndio wata gikemworegana na maundu maya uga shadi koina. Ndarega koina de gobo. Di koina de gobo. Koina de ruo. Di koina de naruo. Di koina de gobo ine. Achia gukira na maundu mau. Okira na maundu mana na mana. Maria magutitikite. Oyera ngai di koina. Di koina de goko. Di kuutia de haha. Di guthoma hano. De gobo in the mighty name of Jesus. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Di koina de gobo. Di guthina minyamaro eno. Di gukua yotashi. Enemo. Enemo. Di guikana muri moyo. Di gutuka tena mena. Gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa. Gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa. Gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa. Jararia gikombe giki. Ona kono ni ndikiywereire. Jararia gikombe giki. Reka shatara baba boyo. Digo karana ruororo. I refuse it. Yes, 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 yes. Kata, kata, kata. Kata utumwa. Kata utumwa. Kata utumwa. Kata utumwa. Digo ekera kuishi. Mwero geturaga. Digo ikara na kuishi. Jona kagata ne modu. Heno itare modu. I refuse. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Netare ago tukata. Meshire makoma tukaneiro. Netare ago tukata. Tohe to mokona magoro. Netare ago tukata. Yake ago dieweka. In the mighty name of Jesus. I refuse that. I refuse that. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Lord. In the mighty name of Jesus. This house is full of winners. In Jesus' name. They're free. Amen. One day, one time, in the seasons of the New Testament, Hemodo ware kyoje, no aikaraga getine, yet I got the beautiful gate. The beautiful gate. Araikara hado harato beautiful, no enaruo, kabakwaga goikaraho. No kono we mudako na murira wekirito gweno wina ruo kaba gwe etakikiriho acha ketakikiriho tutigo ikara kihingo-ine kiretwo wega na ithuĩ tutiriega acha araikara gate-ine etagwo beautiful no we ti beautiful. Paulo na Petro na Johana magithii kuhoya magikora mundu ucio aikarite wega kihingo-ini kiega no ni kionje. Petro akimwira atiriri thiini wa ritwa ria Jesu okira ona ni ndauga rucini ruru okirai umai rua-ini umai minyamaro-ini umai kinyururo-ini okirai okirai. Oh yes, hallelujah. Ndongigwo kageti-ini kega. Kageti-ini kega. Gakuhikisha gete wi mwega. Mothe ni turauga openere. Ne geti njega. No ithuĩ twĩna thĩna. Tũrenda kũhonio. Tũrenda kwambarario. Tũrenda kũrathimwo. I refuse. I refuse. You must make a testimony. No, sorry, you can make a covenant. Oh yes.
ndina thina Eh. itarite Oh, yes. ciana iteguthoma itarihite nyumba ira Ngai atiriri ona nie njoya riu njehere ngĩti-inĩ ĩno nĩgetha kuma rĩu rĩ ndikanaina rwĩmbo rwaku ndĩ ngombo ndikaina ndĩ ngombo oya moko maku mbere ya Ngai arĩria Ngai njagĩ kemwe arĩria Ngai njagĩ kemwe mwĩra I belong to you. I want to be like you. Jesu Kristo mwathani witu. We no totue. No totue. No totue. We no totue. No totue Ngai. No totue Ngai. In the name of Jesus. No totue mwathani. Can make us free. In the name of Jesus. Lord, Lord, Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Jehovah. In the mighty name of Jesus. Thina mbere kugogo rauga maundu maria ufatie kuregana namo maundu maria ufatie gwitia metie maundu maria ufatie kwira Jehova akunengere kiria ufatie gutigania gitiganie pio thiini wa ritwa ria Jesu kiria urabatara gwitia getia riu thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri Ngai wekaga andu ake wega ni kuri Ngai uiguagira andu ake tha ni kuri Ngai urowagirira andu ake ni kuri Ngai uririkanaga andu ake Jehova turirikane Jehova tuiguire tha Jehova turoirire turute kihingo-ini giki hitha wonje witu thiini wa ritwa ria Jesu hitha wonje witu mwathani hitha wonje witu mwathani tambũrũkia magũrũ maitũ tambũrũkia moko maitũ theria meciria maitũ we Jehova ũtũũraga muoyo we Ngai ũiguanagĩra tha tũrute kĩhingo-inĩ kĩa wonje tũrute kĩhingo-inĩ gĩa kwaga ũtũtware kuoni-inĩ waku Jehova thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu nikio turakwarĩria rũcinĩ rũrũ tũkwĩhokete na tũgagwĩtĩkia atĩ ti-itherũ no ũtwĩke wega ti-itherũ no ũtũrathime ti-itherũ no ũtwambararie ti-itherũ no ũhithe wonje witũ thiini wa ritwa ria Jesu twetia hinya mwerũ twetia hinya mwerũ twetia hinya mwerũ rĩu kũrĩa kũronekaga tũgĩthira rĩu twoiga nĩ tũgũtũũra muoyo rĩngĩ kũrĩa kũronekaga tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ tũkwambarario rĩngĩ mwathani thiini wa ritwa ria Jesu etue wareka tũrĩkie mwaka Jehova etue wareka tũnine mwaka Ngai witũ tuonie ũtugi waku tuonie ũtugi waku tuonie ũtugi waku tuonie ũtugi waku tuonie hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu roho wa Ngai ũrocokerera mũndũ haha roho wa Jehova ũroikũrũkĩra mũndũ haha thiini wa ritwa ria Jesu musayo wa kanitha waku mwathani gua kĩrĩro gĩa kanitha waku Jehova Bwana asifiwe ndora rĩngĩ amba ũndore hanini kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Jabez kĩrĩa gĩatũmire ahoe Ngai nere mwathani njaranĩria mĩhaka nere mwathani ndathima okũndathima nĩ ũndũ wa kamũhari karĩa kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa ariũ othe
aria maciananĩirwo na Jabethu rĩ, Jabethu nowe wale wa gũtĩĩka. Yani gatagatĩ-inĩ ka ariũ a othe kana ga ciana ciao ciothe, we nowe wale mũtĩĩku. No tondũ arĩ mũtĩĩku ndarĩ kĩndũ. Nĩ tũranyitana? Arĩ mũtĩĩku o gũtĩĩka. Akendwo, yani agatĩĩo piũ ũrĩa mũndũ angĩtĩĩo thĩinĩ wa ariũ a othe. No tondũ atĩĩtwo guo ndarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe. Ũguo andũ mangĩendire gwĩka harambĩ, mũndũ ũrĩa metaga wa mbere mũgeni wa gĩtĩĩo nĩ Jabethu tondũ arĩ mũtĩĩku. Andũ mangĩendire gwĩka ũndũ matingĩahotire gwĩka Jabethu atarĩ ho tondũ nowe wa gũtĩĩka. Thoni ikĩambia kũrĩa mũndũ wa Ngai na thĩiniĩ tondũ ũrĩa andũ maramuona tiguo ahanaga. Ũguo andũ maranyona na thuti rĩ, ngakorwo ũguo tiguo hana. Ũguo gĩtĩĩo kĩrĩa marahe gĩgakorwo nĩ gĩa tũhũ. Ũguo manjĩtata mũgeni wa gĩtĩĩo rĩ, makaga kĩrĩa mangĩcirie no mone harĩa ndĩ. Nĩ tũranyitana? Mũndũ mũrwaru oka kũhoya kĩndũ ndĩmũhe gĩa thibitarĩ rĩ, ecirĩtie kũringana na ũrĩa mũbea hana, ndamwĩtia ndangĩaga rĩ, tondũ nĩ ndĩratĩĩo rĩ, mũndũ ũcio rĩ agathiĩ akuĩte ũru mũno, agathiĩ akiugaga ona ũngĩmuona therete, ona ũngĩmuona ahetwo gĩtĩĩo, no mũndũ wa tũhũ ndangĩteithĩria mũndũ. Nĩ tũranyitana? Bwana asifiwe. Kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩambia kũrĩa Jabethu na thĩiniĩ, akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, wandĩithirie ũũ ũkĩnjagĩra kĩndũ kĩhanaine na gĩtĩĩo gĩkĩ hetwo nĩ andũ. Akiuga ũmũthĩ Mwathani ndoka mbere yaku ngwĩre kũringana na gĩtĩĩo kĩrĩa ũheithĩtie, rĩu ndĩrenda ũhe indo iringanĩte na gĩtĩĩo kĩu. Nĩndĩrarĩria mũndũ nũĩ nĩkĩ gĩatũmire Mwathani arume mũkũyũ. Nũĩ nĩkĩ gĩatũmire Mwathani arume mũkũyũ. Nĩ mũkũndora. Nũĩ kĩrĩa gĩatũmire Mwathani arume mũkũyũ. Mĩtĩ ĩno ĩngĩ yothe rĩ ndĩarĩ na riri ona hanini. Mĩtĩ ĩno ĩngĩ yothe ndĩarĩ na riri, na hĩndĩ ĩrĩa ahũtire rĩ, eciririe harĩa angĩona kĩndũ rĩ, no he mũtĩ ũmwe ũrĩa ndĩrona wĩna riri na nĩguo mũkũyũ. Akĩhuria aruti ao kĩihenya, akĩmera okai nĩtuona handũ tũkũrĩa tũhũne tondũ marĩ ahũtu. Akinya he mũkũyũ rĩ, agĩkora atĩrĩrĩ, mũkũyũ tiga ũrĩ naguo wa kũgucĩrĩria rĩ, thĩiniĩ waguo rĩ ndũrĩ kĩndũ. Hena roho ndĩrenda tũregane naguo, wariri ũtarĩ kĩndũ. Hena roho ndĩrenda tũrũe naguo, wariri ũtarĩ kĩndũ. Tarĩu Dithemba ĩno rĩ, nĩ ũkũinũka kũrĩa andũ anyu megũkũruma tondũ mareciria ũguo wathiĩ na ngari rĩ, sister yaku enda ore ciana ciake irĩhĩrwo cukuru rĩ, areciria nĩwe. Ndaiga atĩrĩrĩ, makuona nĩ woka rĩ, mareciria thĩna nĩ wathira nĩ ũndũ wa riri ũrĩa Ngai akũhete. Ndaiga atĩrĩrĩ, makuona nĩ woka rĩ, mekuga thĩna witũ nĩ wathira. Kamau nĩ arĩhĩrwo cukuru, Ngendo nĩ arĩhĩrwo cukuru mwaka mũgima kana tamu igĩrĩ. Magĩthiĩ gũgwĩtia rĩ, magakora wĩ mũru ona kũmakĩra. Hena roho ndĩrenda tũregane naguo, wariri ũtarĩ kĩndũ, warĩtwa rĩtarĩ kĩndũ, wahinya ũtarĩ kĩndũ, tuge ta Jabethu. Rĩu Mwathani nĩ wega ũtũrathime, nĩ wega ũtwĩke wega, nĩ wega ũtũhe indo kũringana na riri ũrĩa ũtũhete, nĩgetha tũrĩre irumi cia andũ aitũ.
Oh yes. Amen. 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 Oh yes. Ah. Hallelujah, hallelujah. Mwathani ndiraiga akuhe kindu. Oh yes. Ndiraiga mwathani akurathime. Ndiraiga mwathani akuhe kindu kihanaine nawe. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Jesus' name. Amen. Endo tumura kanua gakuira mwathani. Riri ndirarega no uhete. Ndirarega no uhete nguo njega. Ndirarega no uhete handu hega. Ona ndirarega no uhete gitio kiega. No gitiganaine na kiria ki muhuko. Ndo tumura kanua gakuira mwathani. Yes, in Jesus' name. Oh. Akimoyaga maundu mamwe tari itheru. Hey. Ah. Jehova Ngai witu. We no aririkanire Jabezu. Jehova Ngai witu. Agikora ni umutete na ni umuteithitie no ndari kindu. Agikwira riu ndathima. Ndahoya kigongona-ini giki. Ndahoya kigongona-ini giki. Athuri a kanitha uyu marathimwo. Atumia a kanitha uyu marathimwo. Yuthi ya kanitha uyu irathimwo. Ciana cia kanitha uyu irathimwo. Aria matwiragira online marathimwo. Na kuringana na riri uria umahete. Umahe indo ciganaine na riri ucio. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ndirakuhoera hau hangi wihoere. Tondu we thima uguo ni wiyui. We thima uguo ni wiyui. Mundu angigukorora uri mwe thai cia he ngiri 10 kana we nacio. No hakiri-ini ciake igweciragia we nacio ni wiyui. No guthera utherete no nduri na kindu. Ah. Hey. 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 Jabezu atindikirwo ni kiundu kiu. Akiuga giteo gitari kindu ndikwenda. Guthera gutari kindu ndikwenda. Akiuga aca mwathani. Riu ndathima. Ucoke unjaramirie mihaka. Nigetha aria mariukaga kuri nie. Ni undu wa gitio kiria uheithitie. Magathie hau na uira wate. Ti itherũ to gitio githeri. Mundu ucio ni mwike wega ni Ngai. Uhoro ucio wa Jabezu haria wandikitwo. Uhoro ucio wa Jabezu haria wandikitwo. Ungiwa tondu wi thiini wa ibuku ria thamaki. Ona ndungimenya kuri uhoro ucio warutururirwo. Tondu kwaheanagwo ni ngano ni karugano kihau kaheanagwo ka njiaro uri andu mokaga maciaritwo maciaranite. No akinya ha Jabezu ona nderagwo aciarirwo no kwirwo heritwo atiriri. Nake Jabezu ari mutiiku kuri ariu a ithe othe. Agicoka akiona ritwa riu riake etirwo ni mamu wao tondu wa thina uria aciarirwo naguo. Akiuga uguo no ndio. No ritwa riakwa ri rikorwo rikuruhanitio na thina na ruo. Akiuga ona ritwa riri mwathani ri njenjeria maritwa maria wititwo ni andu kuringana na maruo maria we namo, kuringana na mathina maria wanagerera. Ndahoya Ngai wa iguru, ndahoya Ngai wa iguru, ndahoya Ngai wa iguru agucenjerie maritwa mau mothe. Oh yes. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni ngenaga ni andu a kiroho. Andu a kiroho ni matwaranaga wega muno. Kanitha wa kiroho wi guku. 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 Nema no njitikie muri a kiroho angikorwo mukire kwina mbura. Wihurire ruhiwi rwega ni undu wa guka kwina mbura. Na uge nie ndi wa kiroho thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu maundu macio turaria haha, maundu macio Papa Askofu aria haha mekagirwo andu a kanitha wa kiroho.
asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩngũmoria ciugo cia Ngai nini mũno. Ũguo twambe tuikare thĩ. Njarie ciugo cia Ngai nini mũno. Njĩtĩkĩrĩtio nĩ Archbishop wakwa. Ũmũthĩ ndirĩ mũkĩgu. Rĩrĩa ndona ngucio ũguo. Nĩndamenya ũrĩa ekaga. Agucagia na akandiga. Rĩu ũmũthĩ ndamenya. Aragucia njũkĩte na Bible. Ũrĩrai Archbishop wakwa rohĩ rwega. Na nĩ atũhunjĩria wega mũno. Na nĩ atũhe ciugo cia Ngai njega na ciugo cia Ngai cia goro. Itanakorire ciugo ci haha tondũ mũthĩ nĩ kũkũingĩrangia mahoya-inĩ. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake no mũgeithie no mũrutĩre ũira nĩgetha na niĩ ngorwo ngĩbanga. Mũrutĩre ũira okorwo wĩ mũhonoku no okorwo ndũrĩ mũhonoku mwĩre nĩgetha akwĩre atĩ Ngai nĩ ahonokanagia ũguo. Korwo ũkĩarĩria mũndũ thĩna waku nĩ kwaga gũkorwo ndũrarĩria mũndũ. Kanitha wa kĩroho nĩ kwaranĩria. Harĩa thutha harĩa raini ĩrĩa yothe andũ maikarĩte tarĩ thũ. Uriganĩria kaba ũkuhĩrĩrie mũndũ ũcio wĩ hau mũkuhĩrĩrie mwarĩrie ũmũgeithie no mũrutĩre ũira. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Papa Askofu nĩ njũĩ nĩaga mũndũ wa kũmũrutĩra ũira. No reke ndĩmwĩre o niĩ ndĩ haha reke ndĩmũrutĩre ndĩmwĩre Papa Askofu mwathani akumio niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩretĩkia o nawe noguo. Amen. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Ũmũthĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ. Ũhoro ũrĩa ngwaria haha nĩ ũhoro mũnene na nĩ mũraihu. Kũringana na ũrĩa ndĩreciria. No ngũhutahutia o hanini. Tondũ tũkĩrĩ ona inyuĩ gũkũ matukũ maingĩ. Na Papa Askofu arĩ ona ithuĩ gũkũ ũguo. Nĩ njũĩ no arĩthiaga ũguo akanengera kanya akanjĩra rĩkĩrĩria ũhoro ũrĩa wambĩrĩirie. Na nĩ makanitha nĩ kũrĩ Ngai angĩkorwo mũkĩte kwĩna mbura ĩyo. Gwitũ kanitha nĩ kũrĩ Ngai. Ndaiga atĩrĩrĩ niĩ ndiraiga kwao. Ndaiga gwitũ kanitha-rĩ. Gwitũ kanitha nĩ kũrĩ Ngai na nĩkĩo njũkire. Nĩngũtukania ũhoro wĩ haha tondũ ndiramenya ũrĩa ngũtukania. Humbũrire ibuku rĩa Ngai rĩ thĩinĩ wa Athamaki 2 Samuel 18 18 kana 19. Ona ni 21. Ni 21. Ene ni thire ni humburirie ho oko ndirahitia. In 21. Thomera kuma muhari wa ambĩrĩria hau ĩmwe. Tuthome mĩhari mĩnini. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Thĩinĩ wa 2 Samuel chapter number 21 from verse 1 tuikũrũkĩte ũguo. Na rĩrĩ matukũ-inĩ ma Daudi gũkĩgĩa ng'aragu mĩaka 3 mwaka o mwaka. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wonekete nĩ ũndũ wa Saũlũ, ona nyũmba yake ĩrĩa yaitithagia thakame, nĩ ũndũ wa ũrĩa oragire Agibeoni. Atĩ ũhoro ũcio wonekete nĩ ũndũ wa Saũlũ, tondũ wa ũrĩa oragithirie Agibeoni. Okay, tũthiĩ. Nake mũthamaki agĩgĩta Agibeoni
akiaria nao na rĩrĩ Agibeoni acio matiarĩ na ciana cia Isiraeli, matiarĩ a ciana cia Isiraeli, no marĩ matigari ma Aamori. That means mari muhiriga ungi. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkorwo ciĩhĩtanĩirie nao. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkorwo ciĩhĩtanĩire nao. Nake Saũlũ nĩacarĩtie njĩra ya kũmoraga nĩ ũndũ wa kĩo kĩrĩa arĩ nakĩo gĩa gũteithia ciana cia Isiraeli na Juda. Thikĩrĩria haha. Saũlũ akĩũraga ciana cia Agibeoni, no nĩ kwarĩ na mwĩhĩtwa marĩ naguo warĩtwo nĩ ciana cia Agibeoni. Agibeoni matiarĩ a Isiraeli. Rĩu nĩ kwarĩ na mwĩhĩtwa wa atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe a Isiraeli makoraga Agibeoni. Ona Isiraeli mangĩkagĩa na hinya ũrĩkũ makĩũraga thũ iria ingĩ ciothe ciao, he mũhĩrĩga mena mwĩhĩtwa na mehĩtanĩire matikũmoraga. Hoka mũndũ wĩna kĩo mũno, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩhũra andũ metagwo Afilisti, akĩhũra thũ ciothe iria ciathĩnagia Isiraeli, agĩcoka agĩcũthĩrĩria akiona hena andũ maretwo Agibeoni, na tondũ arĩ na kĩo gĩa gũteithia Aisiraeli akĩambĩrĩria kũmoraga na akĩambia kũmahũra, atekũririkana atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhĩtwa marĩte kana marĩ na kĩrĩkanĩro atĩ matikahutia ciana cia Agibeoni. Na nĩkĩo twathoma atĩ nĩguokĩte ng'aragu nene thĩinĩ wa Isiraeli, nĩkĩo twathoma hau. No ng'aragu ĩyo ndĩarehetwo nĩ maũndũ mangĩ, yarehetwo tondũ nĩ kwagĩa na mũndũ wahutia andũ matuĩkĩte matikanahutio. Rĩu reke nĩndĩreciria rĩu nĩ ũranyita wega, ngwĩraga kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa tene gĩkoragwo gĩkĩritũ, rĩu tũgeragia kũringaringa ũguo at least nĩgetha ũkĩnyite ũhoro. Thiĩ na mbere na gũthomera. Daudi agĩkĩũria Agibeoni acio atĩrĩ, Daudi akĩũria Agibeoni, rĩu rĩ ngũmwĩka atĩa? Na ningĩ rĩ nĩkĩ ngũkĩruta kĩa horohio nĩgetha mũrehithĩrie ũgai wa Jehova kĩrathimo? Nao Agibeoni acio makĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũrĩa wĩho ũtũkoniĩ ithuĩ na Saũlũ kana nyũmba yake rĩ, ti ũhoro ũngĩrutĩrwo betha kana thahabu. Ningĩ rĩ ithuĩ twakĩhota kũũraga mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa Isiraeli? Nake agĩkiuga atĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũkuga rĩ noguo ngũmwĩka. Nao magĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, mũndũ ũrĩa watũninithirie na ũrĩa watũmire tũkĩrĩrwo nĩguo tũninwo tũtikae gũtigara mĩhaka-inĩ ya Isiraeli ona atĩa rĩ, nĩtũrutĩtwo andũ rĩa Jehova. No mũthamaki nĩanyitire ariũ a Rizipa mwarĩ wa Aya arĩa aciarĩire Saũlũ, nao nĩ Arimoni na Mefiboshethu na ariũ atano a Merabu mwarĩ wa Saũlũ, na arĩa aciarĩire Adirieli wa Barizilai Mũmeholathu, nake akĩmaneana harĩ Agibeoni. Haya, tũtanahĩtũka hau nĩngwenda wambe ũnyite haha amba ũndore nĩgetha tũkanyitana wega, tondũ ndatua kũhunjia ngũhunjia ndagĩka ithano tu.
hĩndĩ ĩyo Daudi araneana ciana cia Saũlũ ikoragwo rĩ, nĩ twaigua hena mũndũ ũretwo Mefiboshethu warĩ wa Jonathan. Ũcio Daudi nĩ amũcaĩire ndakaneanwo. No haha rĩ, nĩ twaigua hena Mefiboshethu ũngĩ ũraneanwo. Nĩ tũranyitana thĩinĩ wa mekũneanwo mũgwanja rĩ, hena Mefiboshethu ũrahonokio na hena Mefiboshethu ũngĩ ũrathiĩ gũkua, tondũ kwĩ andũ mehananagia nawe nĩgetha matũre. Ketombe tuthome. Nake akĩmaneana harĩ Agibeoni, nao makĩmacuria mũtĩ igũrũ handũ kĩrĩma-inĩ mbere ya Jehova. Nao acio othe mũgwanja magĩkua o hinda rĩmwe. Nao monagirwo hĩndĩ ya magetha, o matukũ ma mbere, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa magetha ma cairi. Kĩambĩrĩria-inĩ ũguo matiarĩire kĩndũ ona kĩrĩa mahandĩte. Nake Rizpa mwarĩ wa Aia, akĩoya taama wa ikũnia, akĩoya kĩandarũa, akĩũtambũrũkia hau ihiga igũrũ, hau mambĩirwo kana hau moragĩirwo, tondũ kwarĩ hĩndĩ ya riũa, tondũ nĩ kũgethwo kwagethagwo. Ũguo akĩoya kĩandarũa agĩthiĩ agĩkĩigĩrĩra hau mambĩirwo ihiga igũrũ, agĩthiĩ kana hau moragĩirwo ihiga igũrũ, akĩoya kĩandarũa kĩu agĩthiĩ agĩkĩara igũrũ rĩao ihinda rĩothe rĩrĩa riũa rĩarire. O nginya hĩndĩ ĩrĩa mbura yamoirĩire yumĩte igũrũ, o nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire hĩndĩ ya mbura ĩkiura yumĩte igũrũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo eheririe kĩandarũa gĩake. Nake ndaigana kũreka nyamũ cia rĩera-inĩ. Ũcio rĩ, Rizpa nĩ mũtumia mwega mũno. Ndaigana kũreka nyamũ cia rĩera-inĩ ciũmbe igũrũ rĩao mũthenya, ciũmbe igũrũ rĩa acio makuĩte mũthenya kana ũtukũ kĩrĩkie, ona kana nyamũ cia gĩthaka imahutie ũtukũ, kana nyamũ cia gĩthaka imahutie ũtukũ. Nĩ warĩkia hau? Nake Daudi agĩkĩhe ũhoro wa ũrĩa Rizpa, Daudi agĩkĩhe ũhoro wa ũrĩa Rizpa ekĩte. Tũtikinye hau rĩu. Dorai ndĩmũhe karũgano kanini. Bwana asifiwe. Kanitha wa kiroho, Bwana asifiwe. Amen. Kanitha wa priesthood, Bwana asifiwe. Amen. Kũrĩa thutha ona nginya andũ maranyitanĩrĩra nĩ gũtheka maratheka handũ ha mandore. Ndĩraiga kũrĩa thutha, Bwana asifiwe. Amen. Ingĩanĩrĩra atĩa ndĩ wika kũmũkĩra? Kwĩna gathĩna kana nĩ heho? Ndĩraiga atĩrĩrĩ, kanitha wa priesthood, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩu ndarai ndĩmũhe karũgano kanini, tondũ ngwaria kahora ndagĩka nini, kũhunjia ngahunjia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli moimaga Misiri mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kanani, ndamũcokia thutha wa rũgano rũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli moimaga Misiri nĩgetha mathiĩ Kanani, Ngai nĩokire akĩmaheaga ũhoti mũingĩ mũno wa gũka makĩhũraga ndũrĩrĩ iria ciothe cingĩamahingĩrĩirie. Na hĩndĩ ĩyo amahete ũhoti matukũ-inĩ ma Joshua, na Joshua nĩ mũmũĩ arĩ mũrũi mbara wa kũgegania, na Joshua nĩ mũmũĩ ahetwo ũhoro nĩ Ngai wa atĩ arũgama ithenya-inĩ rĩa Musa na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩkamũhingĩrĩria ona kĩmwe. Matukũ-inĩ make rĩ, handĩkĩtwo atĩ hakĩgĩa na rũrĩrĩ rũmwe rwagĩire guoya mũno nĩ ũndũ wa Isiraeli, na ruo rũrĩrĩ rũu rwarĩ rwa andũ metagwo Agibeoni. Ũtwarana na niĩ wega? Rũrĩrĩ rũu rĩ, rũgĩthiĩ rũkĩhenia Joshua kana magĩbanga kamũbango, ithuĩ nĩgetha tũhonokio nĩ Joshua rĩ, tũtigwĩtua andũ oru harĩo,
tũgwĩtua andũ ega no nĩgetha matigecirie atĩ ithuĩ tũrĩ amwe wa arĩa mathurĩtwo mahũre rĩ no nginya tũmaingĩre na wara na tũmohĩgĩre. Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ magĩkĩra nguo ciarĩ ngũrũ na magĩkĩra iratũ ciarĩ ngũrũ mũno, yani magĩcenjia ũtheru wao magĩtua gĩko, yani magĩtua andũ mena gĩko, magĩtua andũ maimĩte thabarĩ ndaihu mũno, ona irio ciao makiuga megũkua iria ng'andu nĩgetha mathiĩ makore Joshua mamwĩre ithuĩ tũtirĩa gũkũ, ithuĩ ona ithuĩ tumĩte thabarĩ ya kũraihu na mũngĩtĩkĩra rĩ no tũikaranie na inyuĩ tũteithanagie na inyuĩ mbara ĩrĩa ĩngĩmũkora. No mana kĩhoto marĩ a bũrũri ũcio matũraga kana marĩ o a kũu, no nĩ wara mahũthĩra nĩgetha mahote kũhenia mũndũ kana nĩgetha mahote kũhenia andũ aya. Rĩu handĩkĩtwo atĩrĩrĩ makiuga ona ũguo waratuona rĩ nginya nguo citũ ciakũrĩire njĩra, iratũ citũ ciatarũkĩire twĩ njĩra-inĩ, nginya irio citũ nĩ ciagandire, ũguo no korwo mwĩna irio no mũtũhe. Joshua amarora no na titherũ andũ aya nĩ andũ a kũraihu, akĩmaiguĩra tha na akĩaga kũmanina. Andũ acio makĩũhĩga makĩmenya andũ aya Ngai nĩ ndĩmoĩ, ũhoro wao na Ngai matingĩũringa itherũ. Makĩra Joshua angĩkorwo nĩ wetĩkĩra tũtũranie rĩ ĩka wega ĩ tũgĩe na mwĩhĩtwa nawe na tũgĩe na kĩrĩkanĩro nawe atĩ ndũgatũraga na ndũgatũnina, tondũ nĩ moĩ handũ hothe he Mũisiraeli hagĩa na mwĩhĩtwa wao na Ngai matingĩgarũrũka na matingĩcenjia. Joshua rĩ akĩmehĩtira kana akĩhĩta mbere yao akĩmera torĩa Ngai wa Isiraeli atũraga muoyo, inyuĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa Isiraeli ũkamũhutia. Magĩtũrania nao thutha wa matukũ manini mathianga, Joshua akĩmenya atĩ andũ aya nĩ gũtũhenia matũhenirie marĩ o a gũkũ, no tondũ hena mwĩhĩtwa tũtikũmoraga ndiũ ũrĩa tũgwĩka nao. Joshua akĩmera atĩrĩrĩ nĩ mwatũhenirie na wara na mũgĩtũhĩgĩra na wara, no tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa twarire na inyuĩ tũtikũmũraga. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ kana ũndũ ũrĩa tũgwĩka no tũtuire atĩrĩrĩ mũtuĩke andũ aitũ a gũtũrutagĩra wĩra, mũtunagĩre ngũ, mũtũtahagĩre maĩ na maũndũ marĩa mothe tũrĩendaga. Bwana asifiwe. Kanitha mwathani arogocwo. Amen. Hau nĩho ngwendaga kwamba ngũcokie he mwĩhĩtwa ũrĩa mehĩtanĩire. Andũ acio matũra Joshua kua, Aisiraeli arĩa marĩ hau makua, no mwĩhĩtwa ndũkuaga, mwĩhĩtwa nĩ ũtũraga. Haya matukũ-inĩ ma mũthamaki Saũlũ rĩu ũrĩa twathoma ũhoro wake, mũthamaki Saũlũ hĩndĩ ĩrĩa athamakaga Ngai akĩmũhe ũhoti wa kũhota gũtoria ndũrĩrĩ iria citarĩ na hinya mũno. Andũ ta Afilisti amahũraga hanini, no Afilisti rĩmwe na rĩmwe magakĩria Saũlũ hinya. Saũlũ akona no ndarenda gwĩtua nĩ arora, Amoabi taguo, no hakinya haha Gibeoni akĩona gaka karũrĩrĩ nĩko ngwĩganithia nako. Ka Gibeoni gaka marĩte mwĩhĩtwa tene mũno, acio akĩmahũra tondũ marĩ o thĩinĩ wao. Amahũra harĩa rĩu twathoma nĩ haha, namo matukũ-inĩ ma mũthamaki Daudi agĩũka, Ngai akĩririkana he mũndũ wa Isiraeli wagarũrũkire mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtanĩirwo nĩ andũ akwa. Haya Ngai rĩ
akihora Israeli na ng'aragu. Amahora na ng'aragu, Daudi akienda kumenya tondu Daudi ni athiaga na thirito mwe na Jehova. Niki giatuma Jehova atohore na ng'aragu ithuĩ ciana cia Israeli? Daudi agithia kiuria Ngai niki giatuma. Athia tuiria Ngai akimwira atiriri, hena andu metagwo Agibeoni na muturanagia nao. Ni kwari na mwihitwa wate matikana hutio ne mundu, wate Israeli matigeka Mugibeoni ona umwe oru, tondu ni mwagire na kirikaniro giakwa na ngitikira oguo. Riu wega ni atia Daudi riu agitukanirwo uria angika, akiona no akorire Agibeoni acio, agikora rurire ruu, akimeta akimera ithuĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo tũgĩte nĩ tondũ wanyu, tondũ Jehova aranjĩrire thĩna witũ umĩte kũrĩ inyuĩ. Nao makiuga nĩ tũĩ, rĩu nĩ twĩke atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Makiuga tũrenda atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũraga Mũisiraeli ona ũmwe rĩ, tũtirĩ na hinya ũcio rĩ, mũndũ ũrĩa watwĩkithirie gĩko kĩu, mundu uria watumire tuninwo, mundu uria wahurire Agibeoni, ucio nowe tungienda. Na tondu ni turamenya mundu ucio ni akuite, turenda tuneo ariu ake. Ndorai haha kanitha riu, uria watumire rurenda kwarigia uhoro wa uria watumire, o tugithiaga na maandiko macio. Uria watumire tuninwo, uria watuninithirie, ucio niwe turenda. No mutikariganirwo Saũlũ akenina andu aya, ekaga ũguo akienda guteithia Aisiraeli. No rĩrĩ ni akirire mĩhaka. Hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga gũkĩrwo, hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga gũkĩrwo atĩ kwĩ mĩhaka kwanyu mwĩkĩrĩirwo mũtikĩraga hana, hau niho ndenda ndĩmũbundithie hanini. Hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga kwanyu gũkĩrwo kwĩ handũ mũtangĩkĩra, kana kwĩ mĩhaka mwĩkĩrĩirwo, mundu ũrĩa ũhotaga gũfaulu gũkĩra hau, mundu ũrĩa ũkoragwo wa mbere gũfaulu gũkĩra hau, akoragwo thĩna-inĩ, akoragwo thĩna-inĩ mũnene. Na kĩrĩa kĩratũma njarie ũhoro ũyũ nĩ atĩ ithuĩ amwe aitũ nĩ tũkĩrĩte harĩa gwitũ gũtarĩ gũkĩrwo, nĩ tũkinyĩte harĩa, kana nĩ tũrũgĩte ngathĩ ĩmwe kana ĩngĩ ya kũrĩa gwitũ gũtakĩragwo. Kwanyu ũngĩkorwo wĩ wa mbere, atĩ we nĩwe wa mbere kũgĩa ngari, no wĩhũre gĩthũri no kene mũno, no ndũramenya nĩ ũgwati ũrĩkũ, nĩkĩ kĩngĩkuma thutha, nĩkĩ kĩngĩaria, wahotire atĩa aya angĩ matahotire. Thĩna ũcio nĩguo ndĩreciria ũhoro waguo ũmũthĩ ũrĩa tũngĩrũa naguo ta andũ a Ngai, ta andũ a Ngai. Gũtuĩka atĩ we kwanyu niwe hotete gũkorwo tuĩ kĩhiko-inĩ, aya angĩ mahikaga makiumaga, mahikaga magĩthiaga, we wahotire gũkĩra mũhaka ũcio rĩ, niwe ndĩrenda ũmũthĩ tũrũgame nawe twĩre Ngai, tondũ nĩ tũkĩrĩte harĩa hatakĩragwo gwitũ, tondũ nĩ twĩrũgĩte harĩa hatarũgagwo haitũ, tũhoe Ngai tũmwĩre etĩkĩre tũtũre na tũtũrie kĩu gĩatũmire tũkĩre. Niĩ ndirahota kũnyitithania ndeto ĩno, na nĩ ndĩrahoya Ngai andeithie kũnyitithania ũhoro ũyũ. Mũndũ ũrĩa watũmire Aisiraeli matonyaga thĩna-inĩ kanini rĩ, no mũndũ wĩtagwo Saũlũ, tondũ nĩwe wakĩrire mĩhaka ĩrĩa ĩtabatie gũkĩrwo. Mũturi, kwaya gũkorwo kwanyu niwe wa mbere, yani nginya niwe wa mbere gukuga nĩ ta atĩa, hũthĩre kũhikania, ingĩhũthĩra kũhikania gũkĩo baba wanyu nĩ ahikĩtie mamu wanyu, atĩ hũthĩre gũka Nairobi, atĩ gũthondeka thitima, hũthĩre engineer. Angĩkorwo thĩinĩ wa nyũmba yanyu yothe we nĩwe wa mbere gũtuĩka engineer gũkĩra mũhaka ũcio andũ anyu matakĩraga,
kwena thina muritu muno hariwe ndenda gukuonia kuri irathimo citu irwagwo nacio ringi itirwagwo nacio ni thu irwagwo nacio ni migambo iria ikoragwo kuu gwitu tondu na thu icio no urigwo ni iriku thu icio twaragia horo wacio ni iriku ni maundu ni migambo iria ikoragwo yaritio kuria gwitu ate aya matikiraga hana aya matithiaga hana aya matingikinya hana ona mundu ta Bishop mukuona haha angikorwo kwao niwe wa mbere gutwikania horo-ini wa kuhunjia na gutwika pastor na gucokaniria andu taya no kuri bara imukoraga yondu ucio ti bara ya thu ti bara yake no ni bara ya migambo ria yuragia atiriri akirire haha atia akinyire haha atia na toigite mari kinyaga haha toigite andu ane akunywa fagi toigite andu ane akuhuraga gumaraya akinyire atia agitwika muhonoki na akihunjia na akihota gucokaniria andu taya migambo teyo niyo yaragia ikoiga atiriri uria watwikire wa mbere gukirari onokorwo ndariho ni tureherwo ciana ciake tucinine ni tureherwo andu ake tumeke uru ni tureherwo biashara ciake tucianange aya guoko gwaku iguru uga Jehova angikorwo ni ungiritie hau ndakiria migambo yothe ngijeta na thutha ciana cia Saũlũ handio na cina thina tondu ticio ciahurire Agibioni uria wahurire Agibioni ni mundu gwitwo Saũlũ ciana ciake cioka gukwira ki ciana ciake cioka kunyaririkira ki o gukorwo tu Saũlũ tu nowe wari wa mbere gukira mihaka tariu gwituri ndio ringiuga haha tariu gwitu andu a Ngai tigane tariu ndirona Ngai ni athi ateithitie andu uguo gwitu turi andu aria tunyumba turia tukuriire ona ndire tunyumba twa mithemba iriku tiga riu ithuĩ gukurira ababa witu aria twakorire hau uguo na ona matuciarite tunyumba turia maturereire ni tunyumba utangihota gwiciria uhoro watuo gwikira nguo njega gutire gwikira kiratu kiega gutire yani ni tumaica tungi utangihota gutariria tuhana kurarira ni kumenyera ona gutindira ni kumenyera hacoke hoke mundu ruta mufea hacoke hoke mundu Ngai amuhe ka uhoti kana Ngai amuhe uhoti kana Ngai amuteithie oke afuje kiundu giki giothe akorwo niwe wa mbere kana akorwo wa mbere kuingiria nyumba njega kwao ni muhiano ndinaiga niguo akorwo niwe wa mbere kuingiria nyumba njega family-ini yao ndikane mwanyitanya ndenda kuga ni ndiwe basi ndirakimenya basi ni mwanyitanya ndenda kuga akorwo niwe wa mbere fiu aya giothe tunyumba tukorite twitwa ndoro ni turanyitana tuturite twitwa ndoro no mufeari oke hau ake kanyumba ka mahiga na gutire mundu ungi ona umwe uri waka guka wao papa wao mama wao tata wao ciana ciao iria nguru kana iria cie thutha gutiri ungi uri waka niwe wa mbere gutwikania tondu raide mwire mufea no ehurire andu githuri akiuga ni muona ni ndokire njikite maundu njikite maundu itekumenya hau ndakerire he mugambo waritie ukoiga aya matikiraga haha uguo na guku ngirite ngathie na guku ri ni turanyitana wega na guku ngirite ri kwina mugambo retana na guku thutha ukoria atiriri no ri ndirona haria mbere retwo mufea ri akirire haha atia
Riu ri kengucokia thutha mufe ucio ka aka kanyumba ka mahigari endambia gucenjia family yao he murango ahingura aya ange nao ri nao mambiriria moka makite mufe agura ngari wa mbere family ine yo gutire kwagurwo ngari tene aya ange nao moka magurite ukaigua cousin yake ni agura na hau aya mama wao nake ni akora na hau uguo niguo ndenda kuga mugambo ucio ri ndudimandaga andu aya angi oragia atiriri uria watumire gukirwo ni ndiui ndirathia atia Ngai eni uria wambrekire ri niwe migambo ene rora ni haha atiriri na tondu twaigite gutigakirwo haha ri no cio wahotire gutiwe muhaka uyu tondu rona andu acio ni makirite othe ni turanyitana gugatuika atiriri ni mundu witagwo mufea mugambo ucio kaiga atiriri acio angi ni tutige nao acio angi ni mareko meke atia acio ni mareko mathie tondu ni makihingiririo mehake ni mahinguriirwo ni makire no uria watumire niwe tureta acoke nginya thutha oke nginya haha takiragwo niki andu ingi matongaga magithinaga niki andu ingi makoragwo na indo kwa ihinda ningi thutha wa ihinda inini ri magacoka zero na hatiri undu muru mahuthirite indo ciao hatiri undu muru mekete na indo ciao atigathukanga kana makananga uru he mugambo witanaga ucio niwe watumire gubunjwo muhaka aikohe mundu haha wakirire muhaka aikohe mundu wamburekire muhaka wakwa haha agituma andu omone wega na mone otheri mundu ucio niwe ndirahoera umuthi ngera Jehova atiriri ona ngigetwo ni migambo iriku ona ngigetwo ni migambo iriku na thutha mundu ucio ni arekweturire ndakana coke na thutha athie na mbere yo guthie na gucia angi aingi ao thiini wa ritwa ria Jesu ndenda kuga atiriri kanitha wa priesthood ni wagatwe twagia na archbishop ringi no uratwikaniria muhaka no uratwikirie muhaka ucio turagia na archbishop o ni urakirire muhaka uriku he mugambo ringi ungiambia gwitana na thutha uge twaigite kanitha uyu gukinyio bishop muico ucio wa breki tondu ni kuri angi nao magoka magitwikaga thiini wa priesthood mark bishop acio tutikamoria no uria wa brekire niwe tureta oya moko maiku roria na guku ya bishop uga Ngai witu aromugitira kwi migambo eo thiini wa ritwa ria Jesu kiria gitumaga tondu muthani ni andeithĩtie horo na njĩra nene ni haritara hota nie ngwĩciria ni haritara hota kwaria kiria gitumaga one ciana citũ ni irathuka gutukira igathuka yani gekaga maundu karigwo riu uno mwana wakwa uno ni ndaciarire tondu hariri hena mihaka irakira tutahotire gukira tondu ringi we wakinyire tu na mwana waku thaa ici form 4 riu kanitha ni ni gutariri toi tondu reciria ni muranyita na hena mugambo ugaga atiriri guku kwanyu gukinyagwo tu we niki ureka university mwana ucio ku thukuru akambiriria bangi akambiriria ndawa cia kurefia akambiriria maundu matagiriire tuoyaguo korwo itu na iguru twaiga atiriri ciana citu onoko ni hetukite kuria tutakinyire onoko ni ithiite kuria tutakinyire Ngai uria uteithagia andu ake arociteithia itigatuike ciana njuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Riu ndacoka maandiko-ini maya ndirona atiriri Daudi akiuria Agibioni mukwenda
twike atia nigetha ithuĩ tũhorerwo nĩ ũru ũyũ. Makiuga tũtirĩ na thĩna na to tũtingĩhota kũmwĩka ũndũ rĩ, tũrenda tũcokio harĩa mũgambo-inĩ, tũrenda tũcokio harĩa mũgambo-inĩ wa atĩ nĩ kwerĩtwo gũtigathiĩ ũũ na rĩu nĩ gũgĩthiĩte. Tũreherwo ciana cia mũndũ ũcio tondũ nĩ akuire, tondũ mũndũ ũcio nĩ akuire, tũreherwo ciana ciake. Angĩkorwo wĩ ũmwe wa kũneanwo nĩ ndarega nawe, angĩkorwo wĩ ũmwe wa kũneanwo gathire nĩ ndarega nawe, angĩkorwo wĩra waku nĩ ũmwe wa kũneanwo nĩ ndarega naguo, angĩkorwo gĩthomo gĩaku nĩ kĩmwe gĩa kũneanwo nĩ ndarega nakĩo, angĩkorwo kĩhiko gĩaku nĩ kĩmwe gĩa kũneanwo nĩ ndarega nakĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mwathani ndarega na ndungata ici, Mwathani ndarega na ciana ici, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Daudi akiaga otherwise, kiuga ona ndĩte Saũlũ, ona arĩ mũitĩrĩrio maguta wa Jehova, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka, nĩ ngũneana. Ciana cirathiĩte wega cia Saũlũ, ciana iratongete, ciana iraĩ na maũndũ manene, ciatuĩka nĩ cia kũneanwo. Naya maraiga atĩrĩrĩ, tũrenda ciana mũgwanja tũrage, hatirĩ ũndũ ũngĩ marenda. Tũrenda mawĩra mao tũnine, tũrenda ihiko ciao tũnine, tũrenda mĩciĩ yao tũmĩharaganie. Twaharagania nĩ gũkwagĩra. Anake o hĩndĩ mathiĩ wega, gwatuĩka nĩ hĩndĩ matũmanĩrwo makaninwo. O hĩndĩ mũndũ ũyũ aragũrire gakari ka mbere, akorwo nĩ hĩndĩ atũmanĩrwo agekwo ũru. O hĩndĩ mũndũ arakire kamũciĩ gake, o hĩndĩ mũndũ arahikanirie kana arahika, o hĩndĩ mũndũ kana gake kararĩkirie university na kona wĩra, atuĩka hĩndĩ ĩyo nĩguo aratũmanĩrwo akaninwo. O rĩngĩ Jehova nĩ ndarega na andũ aya. Amen. O rĩngĩ Jehova nĩ ndarega na andũ aya. O rĩngĩ Ngai wakwa nĩ ndarega na andũ aya. Kuona mokire kanitha gũkiuraga, kuona mokire kwĩna heho nene, no moka gwaku nĩ ndarega na maũndũ mao mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hĩndĩ ĩyo maneanagwo, Daudi akiuga kana akĩra arĩa atũmaga, na mũririkane mwathiĩ kũu wa Saũlũ, hena mwanake wĩtagwo Mefiboshethu wa Jonathan. Ũcio ndakahutio tondũ nĩ twarĩ na kĩrĩko na baba wao atĩ tũkaririkanana. No aya angĩ no mũmaneane nĩgetha tũteithĩke. Tamenya ũndorete ũguo ndagũtua Mefiboshethu. We ũndorete ũguo ndagũtua Mefiboshethu wa ũmũthĩ. Arĩa angĩ makĩninwo wendo kũninwo, arĩa angĩ magĩcoka na thutha wendo gũcoka, arĩa angĩ makĩharagana wendo kũharagana, arĩa angĩ magĩthira ndithembe no wendo gũthira, arĩa angĩ magĩtahwo wendo gũtahwo, arĩa angĩ magĩũkĩrĩrwo wendo gũkĩrĩrwo. Tondũ ndagũtua Mefiboshethu wa ũmũthĩ, rũgama na igũrũ uge Ngai ndua Mefiboshethu, Ngai ndua Mefiboshethu wa kũhonoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ atĩa ndĩrauga? Kanitha wa kĩroho nĩ atĩa ndĩrauga? Thĩinĩ wa ciana icio ikĩneanwo igathire, hagĩtuĩka hena ũmwe wa Saũlũ. Ngai arocaĩra mũndũ haha. Ngai arocaĩra mũndũ haha. Ngai arocaĩra mũciĩ wa mũndũ haha. Nĩ mandirarega ciana ciaku nĩ irathũkĩte mũno, ona nĩ irahanĩta cia kũgarũrũka. No ũmũthĩ ndaiga atĩrĩrĩ maguta-inĩ ma Ngai, Ngai arocenjia ciana icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ma biacara yaku nĩ ĩrakũgarũrũkĩte,
nekahana ne yathuka na tare guthirera thira no ndaigira magutaine maya make gongona giki Jehova aroigwira mundu umwe thaha Jehova aroririkana mundu umwe na aroririkana ne Ngai Ngai aroigwira mundu umwe tha ndiretua Ngai uhoti ati ndagutua Mephibosheth wa umuthi utuike ati aria angi magithira we ndurathira aria angi magithina we nduguthina Bwana asifiwe. Guoko gwaku iguru uga niĩ ndĩ wa kũhonoka biashara yakwa nĩ ya kũhonoka ciana ciakwa nĩ cia kũhonoka wĩra wakwa nĩ wa kũhonoka mũciĩ witũ nĩ wa kũhonoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega thĩinĩ wao thĩinĩ wacio mũgwanja mabangirwo agũthirarĩ thĩinĩ wacio mũgwanja mabangirwo agũthira no igua hena Mephibosheth wa Jonathan hagĩkorwo hena ũngĩ ũretwo Mephibosheth no ũcio no wa mwena wa gũthiĩ gũthira ndenda gũkwĩra atĩ nĩ mwana witũ Vero kwĩna andũ mehananagia nawe magekĩra o ũguo wĩkagĩra makehumba o ũguo wĩhumbaga magakinya o ũguo kinyaga nĩgetha matuĩke o nĩwe we ndĩroiga atĩrĩrĩ okorwo kĩrathimo gĩtutwo nĩ gĩa Vero rĩ nĩ gĩa Vero gĩtikũhĩtithania na mũndũ ũcio wĩhananagia nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũkĩgĩa na mũndũ ũngĩretwo Mephibosheth o hau no ũcio arĩ wa gũthira no nĩ gwatuĩka Mephibosheth nĩ arahonoka ũrĩa watũmwo rĩ no ahĩngĩcithanie oiga Mephibosheth mwene wa gũthira no mwene wa kũhonoka na tondũ Mephibosheth rĩ ahurie ũyũ uma wa gũthira ndikana wanyita amũtue wa kũhonoka nake wa kũhonoka amũtue wa gũthira tondũ marĩtwa nĩ marĩana ndoiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ arĩa othe mehananagia na ithuĩ arĩa othe mehananagia nawe arĩa othe metuaga we na tiwe ndoiga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ihinda rĩa kũhonokio we nĩwe ũkahonokio okorwo nĩ ihinda rĩa gwĩkwo wega we nĩwe ũgekwo wega okorwo nĩ ihinda rĩa kũririkanwo we nĩwe ũkaririkanwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ewa guoko gwaku na igũrũ uge Mwathani ũkandirikana. Ndirakena nĩ acio marahoya andũ a kĩroho nĩguo mekaga cio maratumũra kanua nĩ marahamũkĩra nĩ ndiramenya hena kĩndũ marahamũkĩra ũcio nĩguo kanitha wa kĩroho tondũ maũndũ ma Ngai nĩ kĩroho. Edi gũkĩrĩ mũndũ wĩtagio we agatwara mũndũ hana ũtarĩ aretĩtio we agatwara mũndũ ũngĩ hana tarĩ akaiga ona mathomaga na ũyũ ona ũyũ nĩwe warĩ mũgĩ kũmũkĩra ona ũyũ nĩwe ũngĩka wega kũmũkĩra uma wĩkwo wega mũndũ ũngĩ agekwo wega ithenya rĩaku nĩ ndarega na maro nĩ ndarega ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndarega ndaiga kĩrĩa gĩkĩanyu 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 kĩroka kwanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio Roho wa Ngai
Thengio roho wa Ngai. Asante sana roho wa Mungu. Tondu wi kanitha-ini uyu. Tondu wi kanitha-ini uyu. Ha hena mundu urekwo wega. Ha hena mundu uratwarwo mbere. Gutiramakania kana ni akirire mihakere takiragwo. No ha hena mundu urekwo wega makiria. Migambo ira itanaga na thutha. Twamirega thiini wa ritwa ria Jesu. Hapa hakuna mtu hata mmoja atarudi nyuma. Ithuĩ tũrĩ a gũthiĩ mbere. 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 Tũkahotanĩrwo nĩ Jehova. Mighty name of Jesus. Ithuĩ ta athuri nĩmo mũtumia nĩ aharũrũkaga mũndũ. Ũkarigwo na ira ararĩ mwega. Ararĩ mwega nĩkĩ ũmũthĩ gwathũkana. Atumia taguo nĩ magarũrũkagwo nĩ athuri. Ukona ira ararĩ mwega mweri akoretwo mwega nĩkĩ gwathũkana oro rĩmwe. Kumbe rĩngĩ ti kwenda gwake. Mũthuri ũyũ nĩ gũkĩrakĩrire mũhaka wa kũrĩa gũtakĩragwo kwao. Mũtumia ũyũ nĩ gũkĩrakĩrire mũhaka wa kũrĩa gũtakĩragwo kwao. He mũgambo ũmwĩtaga thutha. Twareganĩra mĩgambo ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Karai. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Andũ acio mũgwanja marehwo moragwo mbara ya Israeli na Ngai ĩgĩthira. Nĩtũranyitana? Kanitha nĩtũranyitana? Nĩtũranyitana? Okay. Bara cia kwanyu itikanatuĩke ikahorerio nĩ gĩkuũ gĩaku. Nĩndarega na ũhoro ũcio. Thĩna wa kwanyu ndũgatuĩke ũkanirwo nĩ gĩkuũ gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Na handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Atĩ hĩndĩ ĩyo maũndũ maya mekĩkire rĩ. Hĩndĩ ĩyo ciana ici ciakua rĩ. Hĩndĩ ĩyo moragwo rĩ. Makuire o rĩrĩa kwarĩ na magetha. Kwarĩ hĩndĩ ya magetha. Ũguo nĩ mahandĩte na maũndũ magoka wega. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ maikare thĩ magethe kĩrĩa matũrĩte mahandĩte. Ũguo kĩrĩa mahandĩte already kĩarĩ kĩoneku. Kĩrĩa methaga kana kĩrĩa macaragia makoretwo o hĩndĩ makĩona. Ndaiga atĩ mũtungatĩri ng'ang'a wa bathi. O hĩndĩ ĩrĩa wagĩa gwaku. O hĩndĩ ĩrĩa wagĩa gwaku nĩguo mĩgambo ĩno ĩretana. Nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O hĩndĩ ĩno ũraigire gabiacara na kambĩrĩria gũka wega nĩguo mĩgambo ĩno ĩretana. Nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kwanza matiakorirwo marĩa. Twerwo atĩ o hĩndĩ ĩno kũrambĩrĩria rĩ. Hĩndĩ ĩno kũrambĩrĩria magetha rĩ. Nĩguo naguo metwo magakue. Niĩ nĩ thũire ũguo tondũ ndanaigua ikuũ cia anake anini. O hĩndĩ aragũrire ngari ũkaigua nĩyo ya mũnina. O hĩndĩ arahotire gwaka ũkaigua no gwakua. Ũkaigua o hĩndĩ akinya Amerika ũguo no guo arwara cukari. O hĩndĩ akinya UK ũguo no guo ambia kũgĩa na mũrimũ wa gĩbaba. Ndĩroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩ. Kanitha wa Ngai ndĩroiga atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩ. Ngai ũrĩa watũiguĩrĩire tha rĩ. Ngai ũrĩa watũmire tũbreaki mĩhaka ĩyo rĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaiga atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũtikũhanĩkĩrwo nĩ maũndũ macio. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Amen.
hena andu marakagana ne muronete maundu macio ngatheti-ini na gukuruiru nyamu ngacietagwa Ngai mani angaki hena ngwiciria ni muronete maundu mau ngatheti-ini ati andu ni menderio mugunda na marendagirio milioni anga 5 anga 10 marihaga kahora na marihaga kahora o hindi marikia kuriha na no igwe ni mugunda ta wa eka ta 20 uguo utinangetio buroti mwe nyingi muno o hindi marikia kangaita niho gwethaga ni twari kangaita farm o hindi andu marikia kugura na buroti uragura milioni 5.5 o hindi marikia kuriha na maheo rutha riu no mathie magakeri iyo ngatheti ucio mugambo ukiambiriria kuga guku ni kuri ciro koragwo kuo na andu acio matikunengerwo na mundu ucio ararihite na thina muingi no o hindi arikia o hindi athie kwiyonera magetha make Ngai ngatheti igoka makerwa atiriri guku gutingetuika kwanyu hindi yo manengeretwo nginya title igatuika ni cia kanjo ni ndaiga inyue mutikuhana uguo aca mutiranyita wega de maguta-ini ma Jehova na ndiroiga atiriri maguta-ini macio inyue mutikuhana uguo inyue Ngai ndekureka kuhanike uguo thiini wa ritwa ria Jesu kiria mwahandire no inyue mukaria na mwahanda kingi murie na mwahanda kingi murie ritwa-ini ria Jesu Kristo handikitwo tondu kurikia ndirarikia marikia gukiuragwo hakigia na mutumia wetagwo Lispa hutia mundu ucio muriganitio no kweheraihu mutamburukirie guku mwire Lispa mutamburukirie guoko mwire na muthuri mukaniria kana mutumia oguo mukerana wega ni Lispa Bwana asifiwe Lispa na andu acio ni moragwo tondu ona Daudi ndangiendire moragwo ona Daudi we ndangiendire tiga ni thina uyu wariho tiga ni kiundu giki kiariho ona ke ndangiendire moragwo na matigwo ihiga iguru gutire mundu wacugurikire nao hindi ciimba ciao cigeikara hau tondu ngwiciria ni ndioi tondu ngeragia gwiciria niki no ngwiciria hindi ya magetha gutingiathikanirwo ni ngwiciria ni taguo tondu ndirarigwo niki giatumire maikare ihinda ria mieri 6 ihiga iguru Bwana asifiwe no hakigia na mutumia wetagwo Lispa kadorai wega hakigia na mutumia wetagwo Lispa hindi yo ya magetha kiandarua giake gia kugethera akiona kaba orwo ni magetha no acugurikire miri ino ikuite akioya kiandarua giake agithia kimahumbira magitura mahumbiritwo o nginya hindi iria mbura yoirire uguo mutumia uyu ndagethire tondu ndangionire handu ha gwikira magetha make kiandarua giake akioire akahumbire miri ino ndiraiga Ngai arokuhe mundu we Ngai arokuhe mundu ninjui mundu mukunianu ira andu aku matinungaga no mutumia uyu ndendire kumenya kana andu ani aku ndendire kumenya uhoro wa munungo uria kunungirwo niguo akiuga ngoikara nao ndimamenyerere tondu onani marari andu abata muno harimi Ngai arokuhe mundu wa gukwendaga ona riria uranunga ona riria wanikitwo mitandao-ini ona riria uracambio ni andu aria angi Ngai arokuhe mundu ona riria we uroneka ka utari mundu akuhe mundu wa kurugama nawe hindi yo ndito muno hari we ri ndiroiga Ngai agakuhe mundu hindi no tindikitwo ni kiehari ndiroiga Ngai arokuhe mundu hindi no tindikitwo ni andu aria angi ri ndiroiga Ngai agakuhe mundu hindi no tindikitwo ni cira ri ndiroiga Ngai agakuhe mundu hindi no tindikitwo ni murimu ri ndiroiga Ngai agakuhe mundu wetagwo kuhona thiini wa ritwa ria Jesu mundu taramaka kana ni uranunga mundu taramaka kana wenjaga mundu taramakio ni undu ona uriku ararora wendo waku nake
akona kaba gucugurikire Ngai arokohe andu akumucugurikira amwe tutingire hau turi nĩ Ngai watuheire andu agutucugurikira ona biacara yo ringi wigite ndungigite no Ngai ni akuheire mundu agikuonia biacara iyo ona chaina yo thiaga ugicokaga ringi ndungithiite ni Ngai wakuheire mundu wa gukuonia mirango agikuhinguria mirango ya gukuonia guthii chaina na gucoka ndaiga Ngai arokohe mundu hau uri aikoni urabatara mundu wa gukuonia undu ungi aikoni urabatara kirathimo he kirathimo urabatara na kina mundu ungi ndaiga atiri Ngai arokohe mundu ucio Ngai no akohe mundu uyu no hindi no akohe ri mundu ucio aigue andu makiaria ndeto ciaku akore wanikitwo na guku mundu ucio akweherere no ndiraiga mundu ri ukuheo ni mundu ta Rizpa utangikweherera ona hindi ro nungite biu kwe andu makwendaga riria wi haha riria wi iguru turanyitana mundu wa Ngai chema ni turanyitana kwe andu makwendaga riria wi haha riria maundu maku me sawa no wahana to maundu maku marathio andu acio magakweherera acio ti Rizpa acio tio ndiragwitiria mundu uri kwendaga wi haha na hindi ria wi haha Bishop hende atuheire karugano gake ka hindi ria arari murwaru no ngitwiria muno hindi io arari murwaru niguo andu aingi marathire acio ti Rizpa ni turanyitana hindi io arari murwaru ri niguo andu aingi marekire atia niguo andu aingi marathire andu acio ti Rizpa ni ndiroiga atiriri Rizpa ekaga atiriri riu hindi io wi murwaru ri niguo enawe hindi io niguo igaga ona kabande magetha no ndugame nawe ndiroiga atiriri ndiragwitiria riri mundu wa kurugama nawe hindi iria withi ona gukira hindi iria wi iguru ndi kuhunjia ringi ni uramukira uhoro ucio oya guko gwaku na iguru uga Ngai ndomera Rizpa nduge uguo Ngai ndomera Rizpa we wahota kuga to ndaiga Rizpa ugeciria ni mutumia ucio aca roho wake uri okuo roho wa Rizpa uri okuo ndirakwira atiriri uhoe Ngai agutumire riri ro mndu wina roho wa Rizpa Bwana asifiwe Rizpa atigire kugetha agicoka akioya kiandarua giake agikiiga hau agikunika andu acio agieterera nginya hindi iria mbura mbura yoira niguo andu acio mathire guthikwo na riu ri tondu mieri ino miingi ri mathikirwo mahindi mundu ugwitwo Daudi akeigua uria Rizpa ekite agika Rizpa wega ni tondu wa giko kiu ekire giatha aiko we hana thiini waku ni kuri roho wa Rizpa wa gwikaga andu wega Ngai arona kanya gagugaku kuririkana thiini wa ritwa ria Jesu ukahana ta muiritu ria wetagwo Ruthu hindi ria kirwo wega ni Boazu oririe Boazu atiriri niki giatuma unjike maundu mega uu niki giatuma unjike undu uyu mwega uguo nake Boazu akira Ruthu tondu ni njiguite wega uria wekire nyaciaraguo hindi ria mwari Moabi wega uria wekire Ngai witu agatuma ukarigwo wega uria waneka Ngai witu agatuma ukaririkanwo ndiroiga atiriri ndungiaga kawega kangituma onawe uririkanwo ndungiaga kawega waneka kangituma uririkanwo ndoiga Ngai witu arorahura mundu ungikuriha wega uria waneka thiini wa ritwa ria Jesu rimwe kanitha witu ni kwihuragwo muno rimwe ni andui no ni turi wega twaneka kanitha wanatuma andu aingi magaruruke kanitha wanaruta andu aingi njohi-ini kanitha wanaruta andu aingi maraya-ini kigongona giki ri kianatuma andu aingi matonge kuma thina-ini magatonga turoiga atiriri ni turi wega wa kigongona giki Ngai aroririkana wega wa kigongona giki
atweke wega. Amana magoro maku. My Bishop Hedewege wanyonera kanya ngigoka hindi ingi ugucia kuma haria undeyo haha uhoro ucio ni ngathi naguo na mbere. Urirai Ngai witu ruhi rwega. Ndirenda utumure kanua gaku, ndirenda utumure kanua gaku, tondu Bishop atukunjagiria agatwira ati kiugo tigiothe giko gigiaku. O mundu he haria akohe hake. We haria waigua he haku ri, areria Mwathani na hondu. Areria Mwathani na hondu. Haria waigua he haku, areria Mwathani na hondu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu igua kwina roho wa Ngai, maroho wa Ngai no egukurutira wira. Roho wa Ngai no egukurutira wira. Uguo niguo ndirauga, na ndiraigua uguo ndina Ngai. Roho wa Ngai no egukurutira wira. Kiugo kia Ngai no gwetikio gitikagio gikamukirwo ngoro-ini cia andu gigathie gikaruta wira. Nake Ngai igaga no magirira kiugo giakwa ngakirumirira ngathie ngahingia. Hey, rumirira kiugo giaku Mwathani ugakihingie. Rumirira ciugo ciaku ugacihingie thiini wa ritwa ria Jesu. Migambo ira ijetaga na thutha ni ndamikarariria kigongona-ini. Ni njui kwina mihaka ndanakira, ni njui kwina mihaka ndanatwikania. Mwathani ndaguthaitha migambo ira ngijeta iria iguaga ruo ni tondu waku ndakiranirie, ndamiagithirie hinya kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Nie ndimwe wa aria mekuhonoka, ndimwe wa aria mekurathimwo, ndimwe wa aria megwikwo wega ritwa-ini ria Jesu Kristo. Nie ndikuhingiria migambo yo wendi wao. Ni hanita Mefiboshethu uria wahonokirio ritwa-ini ria Jesu Kristo. Uguo niguo ndagwitikia na ndakuhoya. Uguo niguo ndagwitikia Mwathani na ndakuhoya. Igua ndoa yaku uguo makwariria. Igua ciana ciaku uguo ciakuhoya. Twi rungu wa roho waku mutheru na rungu rwa kigongona giaku kiama. Ikira andu aya undu makaririkanaga ciugo icio thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu mangi ni maritu na methiri-ini nditu muno, ona ringi ndinahota kumaria uria kwagiriire. No Ngai witu igwira ciana ciaku tha, igwira andu aku tha. Aya amwe ni makiritie mihaka ingi kwao, aya angi ni mathire mbere magikiria maundu maria matari mekwo kwao. Roho uria witaga andu na thutha ndaiga ndugetaya thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Aya ni ukumeka wega na aya ni ukumarathima. Aya matucuthiririe online na ni mathikiriria mugambo wa kiugo giki. Ona ndaiga marathimwo, ona ndaiga umahithe, ona ndaiga atiriri Mwathani gutiri mugambo ukameta na thutha macoke na thutha. Aya ni aguthie mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Horirai Ngai witu rohi rwega. Yes, nindrona andu ni mararehe seed na andu mambirie kurehe tene. Uguo aiko ni ukureha seed yaku uka kigongona-ini na uke na witikio umwe munene muno. Ndugoke tari uka ta mutugo, uka na kiwitikio kingi we, uka na witikio ngi munene. Uka na witikio ngi munene. Iria
onacio mararuta na thimu nĩ mareka wega nĩ gũka hata hao wanatoa na simu ukakigongona-inĩ. Asante. Aikonitwarekia oya guoko gwaku na iguru. Oya guoko gwaku na iguru. Aya mwathani maruta mbegu metĩkĩtie kiugo kiu nĩ gĩkũmarutĩra wĩra. Na tondũ nĩ metĩkia na ngoro ciao ndahoya na nĩ ta ndungata yaku atĩ andũ aya megũthiĩ mone wega. Andũ aya megũthiĩ mone ũtugi waku. Andũ aya nĩ megũkorwo makĩraha mawĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Marathime no meke wega no marũĩrĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mũrũ wa mũkĩra kĩrathimo. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Gũcokio my Archbishop haha nĩgetha tũtware hau hangĩ tondũ nĩwe uma ho. Tupigie Archbishop wetu makofi mazuri. Na nĩ mũtugo mwega hĩndĩ ĩrĩa Archbishop aracoka kĩgongona-inĩ. Mũtugo mwega nĩ kũrũgama na gũtĩĩa ũndũ ũcio nĩgetha gũkorwo kwagĩrĩire mũno. Asante sana Archbishop. Mwathani wakwa gũtũũrie mũno. Amen. God bless you Pastor Mufea. Tumpe Bwana makofi kwa sababu mtumishi. Ni mwarathimo. Ni mwanyita kiugo kia unabii. Oh yes. Ni ũgũthiĩ na mbere na walk on that path. Oh yes. Atĩ Ngai nĩ egũtũma we ũhotire kũ break maũndũ. Oh yes. Ndũkanetwo nĩ mũgambo wa na thutha. Oh yes. That's a very very strong word for me. That's a heavy gospel for me. Amen. Ona korwo nĩ ndaiguĩra tha hanini rĩrĩa mũhunjia uga I broke the ties cia kuma harĩa hatakinyagwo na aria roho wa Ngai aria thĩinĩ wake atĩ andũ acio nĩo manjagia gwĩtwo. And let me tell you, to be a winner in anything you create very many enemies. You need that kind of covering. Edamuroro gwe nyuwe nĩ ndĩrona haha ni hihi ndiwe kana kwĩna bontao atuciarirwo gũkũ agũciria ndiwe ciana icianyu nĩ ciarĩirwo gũkũ no ithu amwe tarekenya nĩ biũ mũndũ ũciarirwo Nairobi atwaciarirwo gũkũ Nairobi nyonia wega piũ macario waciarirwo Nairobi ha Tegikomba Kenyatta. Okay. Mamu wa hereirwo ucio Kenyatta na nĩ wega. Ndenda kwĩna bontao. You are born here. Kadafrone kana Nairobi ĩno. Wewe ni watao. Oh. Let me see kama wewe ni watao umebariwa huku. Thank you. Nĩ ndona andũ maigaine ona Ngai aromũteithia na inyuĩ mũciarĩre anyu gũkũ na mũrerere okũ. Amwaitũ God started pushing us from a very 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 deep pit. Ni akwaja gukorwo ati ndahikanirie Nairobi ndakorire mundu wa Nairobi. I think na ndiramenya niki ndaro ya boni tao kine kidogo to ndakimukoririo guku baba wake ona indo guku town ya Nairobi na ore kunake ni acokete akahe ciana ciciarirwo guku. I was thinking muthenya mwe mangikorio we waciarirwo ko othe ni kuga Nairobi kiu ni kirathimo kinene muno woi Ngai tondu mami ambite akanjira ati airitu a Nairobi tiega ndare mukinyithie hau kunyikinyithio mitambo ya mami ati ndukahikie muiritu a Nairobi ndukanende iritu cio tiega na maitoyo mukuona ndroka thiwe mwene
ni akinyaga handu nginya agetha muiritu gicagi agacoka akandumanira na turwa kwandika na marwa hindi iyo makareho gatuka hendo tuwega tumarwa tokuma gicagi ate thie na mucii ndathie ngamukora na mundu kanjira ningubangite wega ningubangite ngamura tondu renda atia andu a Nairobi tiega ni mikora na tondu twakira kanitha cia nguo ndaihu ri aire tu matohete gitambaya ni aganu maramite njwiri ni oru mena nyamu midira cia matu you know atire handu mamietikagio ndu tocio no finally ata yeye alienda akajikuta ata yeye ni wa Nairobi arakoreire guko arathia thibitari guko akwireire guko everything ended up here. I want to tell you Ngai witoro to macigo cio ni muna biu muthi cimutwaririirie mukahingura migango na mugakinya kundu gutakinya guri andu anyu Ngai aromumenyerera na kira gia kurehira Nairobi ukione na kira umagaraga gwetha wone mundu cio Ngai ni atwira wega ugai amen na aria mabrekaga ihingo icio ni maroithagio muno koguo Ngai aromuteithie na tuhoyanire na tuhoyage for us to be aria mataciarirwo guku ni mui kuria tumite icagi-ini nditu muno kuria na andu mangikomena bure tu nundu wa guthera na Nairobi tutitheraga tone Nairobi ni style uguo niguo kuri tondu gicagi kwi maundu makuo na ungikona mucii kwa mundu wathi na gicagi wone maigoya maingi ndugacira makugemia mucii iyo ni toilet paper. That's a toilet paper. Wana maigoya ndugacira ni planting ti planting iyo ni toilet paper. No ngoro Ngai ni amuteithitie tu mutire na mahoa mau maigoya thaa ici Ngai witoro mumenyerera Ngai arokuhe kiria gitumaga andu mamene mundu arokuhe kiu kimaturaga. May God establish you. Ngai aromumenyerera muno. You may be seated for a moment. Thank you, Pastor Mufia. Thank you so much. No wega muno Ngai akurathime. You have ministered to us strongly. Mwathani akumenyerera muno onawe akugitagire na akutware muno muno mbere ya kuria guothe wanakiria maitho Ngai akuhitukie biu na akurathime muno. Nikwenda turute offerings citu omothe tini guhunjagia nyuma mwana wa manirira offerings please rogama ya ndore mara kuruta offering na rua asha ciara maikaga offering boxes. You can just do it quickly. Thank you very much. Thank you very much. Okay, now you are not too many today because of the rains. Negoda umeo hariori, come give your offering and sit back. Thank you. Praise team, nipe miziki kidogo tu, miziki piu, miziki ile. Oh, he then, oh, haria. Okay, oh, now.
Tithers, please. Tithers, you can move forward. Tithers, kindly na aramena Thanksgiving. Tithers and Thanksgiving, please join. Tuendelee hiyo wimbo. Mwathani we ungiona uru uhithe andu aya uru othe ungimakora umahithage matikono niguo mahithage kuri kiehana mirimu mahithage kwaga kimera ona kwaga magetha ni undu wa iruta ri maruta ria gucokia ngatho ndumani gicunji kiao gia 10 turo marathimite mauragerie mbura ya wega utume mature Mwathani maragia wega waku rathima moko mao rathima mihuko yao rathima magongona mothe maria marirutaga riu na thutha uyu ni undu wa ritwa riku Ngai ithe Muriu ona Roho Mutheru. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Dada Chairman wa Partners, Nganga, kindly, this is a time for Thanksgiving. Kindly move forward. Thank you very much. Asante. Thank you. Mwalimu aboroga metu mwalimu rugamatu hau. O hau mutirikare hanene o hau. Nganga wa baadhi ni guto gwitaga. You are here with your family. Thank you very much. Nebega itwari watuire ate o mwaka ugakorwa makegogona ine kiria utuirio nikio tungataga nawe goka kwira Ngai ni wega ndu wa mwaka ucio. Riu nani nguga Ngai amurathime inyui na mumenyerere. Ngai amurathimire ciana ici na cimenyerere maroetikirikane githomo maroetikirikane uturo maroetikirikane afya ya mwiri maromenyererwo ni undu wanyu riu nawe Nganga na mutumia waku ndahoya Ngai amuturie arathimaga wira moko manyu mutikana umagare mucoke mutari kindu thiagai mukone na ciana gia kuria thiagai mukagethere mihuko yanyu na wira wa Ngai ona itura na bururi Mwathani no mutu ituge na rigongona ri mwambata ciro Mwathani ro rirathima na atume wonage wega riu na tene na tene. Amen. May God bless you. Thank you, sir. God bless you. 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 Thank you very much. Haya. Hena andu aria mararikirie guthoma thukuru ici cietagwo grade iria twetaga primary tene riu grade icio na cietagwo grade 9. Okay. Aria merari na ciana iria kire grade 9 na maumirira marauma rugama. If you had us mtoto kwa hiyo na nimumenyete thukuru iria maretirwo mnajua kule mtoto anaenda na ule na ule na ule basi kujeni hapa ukaihane gatha
tucokere Ngai ngatho turi hamwe ndiramwita tikumuhoera mutiri arwaru. We are just giving thanks to God. Asante. Nejoi amuti kwihaririirie undu-ini toyo no Jeni ndiramwara nyitete bahasha onakoro mwana uria urekire thukuru iyo eha sawa kioberuga mehe ukado hanini so mambo na bwana yako na huyo kijakazi huyo ithe witũ rathima aciari aya nĩ gĩkeno marathime na indo cia mũhuko marathime na thũgũrĩ nĩgetha ciana ici ũramarathimĩire irĩkie thukuru kĩrongo kĩu mathiĩ na mbere na kũhota kũmathomithia ithe witũ mwana ũcio ũrahĩtũkĩra kĩgeranio arotuĩka kĩgai kana igai rĩa aciari aya twanyiho mbere yaku kwĩra thank you gũtwara ciana icio kuma harĩa mambĩrĩire nginya hau makinyĩte wega waku nĩ tũrĩ kũgathaga nĩ ũndũ waguo ona ũtugi ũcio tũtugĩte naguo nĩ ũndũ waku Ngai ithe witũ na mũriũ ona roho mũtheru amen. Thiĩ mũiyũrũ nĩ hotani na mũthomithie nginya university. May God bless you. Asante. Okay? Your thanksgiving because of the daughter. Okay. Ithe witũ ĩtĩkĩra kũrathima family ĩno aya marehe ngatho ciao kĩgongona-inĩ nĩgetha makwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũma mwana wao ahĩtũke na ĩtĩkĩrĩke kĩmarathime no mamenyerere mahe ũtonga mũingĩ mathomithie mũirĩtu ũyũ nginya agatuĩka ithaga rĩa bũrũri nĩ ũndũ waku Ngai ithe ona mũriũ na roho mũtheru amen. God bless you. Ngai amũrathime mũno. May God bless you so much. May God bless you. Asante sana. Huyo msichana muleta hapa naitwa nani? Toka Wangui. Tracy Wangui. Haya. Rĩu andũ maciragia atĩ seneta makaroraga seneta mageciria atĩ nĩ mũirĩtu mũnini uyu nĩ mũcoci tondũ ũyũ na amwĩtaga cũcũ na niĩ akanjĩta nko kai kariko kenyumania hii ati ndeguka and that is true. Mimi ni guka wa huyu na ule Jenny ni mtoto wangu na kogaka ndeguka wao. So I'm happy for you mami, you have done good. Aya ndenda gwita mwalimu na that couple tumetaga all the mwalimu, the couple is called mwalimu na mwalimu magĩũka haha nĩkĩo ngũmĩrĩte marũgame thutha nĩ ngwendaga kũmarehe kwĩra mwana ũyũ ũguo arahĩtũkire nginya getwo thukuru njega nĩ effort cia mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ athomeire Park Hill na kũringana na ciugo iria mwalimu aranjĩrire ira nĩ atĩ ciana iria twarathimĩrĩra twarĩ kũrathima ngari kĩrathi kĩu nĩ kĩrahĩtũkire nuthu yakĩo ciana ithi national secondary schools ono nĩ wa national ũyũ si Mũgoiri ta imagine ũyũ agĩthiĩ gũthoma Mũgoiri na Mũgoiri gũtikinya goro ũguo icio nĩ thukuru cia igũrũ. Kwa hivyo mwalimu mmefanya kazi. I salute you and I thank God because of what you have done. You have done to us. Ayo na arĩa angĩ magereire moko-inĩ manyu ona ciana iria ingĩ cia ciari angĩ matarĩ thukuru kana matarĩ kanitha ũyũ mũrorathimwo nĩ Ngai nĩ wĩra ũcio mũteithie gũteithia ciana ici citũ ihote kũgaya kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na aciari. So mwalimu ndenda ũrore harĩa ũguo mwĩna kamera ũgucie mothiũ mao mwalimu ũrora kamera ĩrĩa ndenda mũrore kamera ĩyo wega tondũ ndenda arĩa othe meroragĩra online mahota kuona the teaching family, the teaching couple arĩa mathomithĩtie ciana ici nĩ ingĩ nyingĩ ona ingĩ cia kanitha ũyũ matarĩ kũmũthĩ nĩ kũhehire but this couple nĩ andũ marutĩte wĩra mũnene mũno. Park Hill thukuru ĩkoragwo between Limuru na Kikuyu and it's a big school. Akonenda gũthomithia mwana Januari kuja uone hawa na Mungu atakusaidia sana. Rekei tuhoe hamwe na mwalimu rana gũkũ mwalimu. Ithe witũ ĩtĩkĩra kũrathima family ĩno aya waheirwo menyi ona ũgĩ na ũtaaramu wĩgiĩ mabuku ona gũthomithia nĩgetha makinyie andũ handũ. Mwathani witũ Jesũ Kristo rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ wetagwo mwalimu kana mũrutani mwega na tondũ we nĩwe mũrutani na nĩwe mũnene wa arutani rũgamĩrĩrwo na aya nĩgetha marutane ũhoro wa gũgwĩtigĩra ũhoro wa ũgĩ ona ũmenyi wa gũgwĩtigĩra Ngai ithe witũ. Kĩmarathimĩre thukuru yao Rathima Park Hill Academy marathimĩre ciana na staff othe arĩa makoragwo kũu ona subordinates all the unteaching staff ũtũme Ngai witũ magĩe na kĩndũ makagethera kuonania
ati ciana ici rĩrĩa makono mawawe mũthamaki kana mũtongoria makauga ũcio nĩ ndathomithirie ndamahoera pride ĩyo ĩgakinya ngoro-inĩ ciao rĩu na tene na tene. Amen. Amen. Simama tu. Thank you mwalimu. God bless you so much. Thank you so much mami. God bless you. Aya ngĩokokai haha ngũhoegera mwalimu inyuĩ nĩ ndamũrathima reke ihoere aciari aya nao. Thank you. Mwathani ĩtĩkĩre kũrathima atumia aya na athuri aya mokĩte mbere yaku gũkũra. Thank you nĩ kũreka mwana wakwa athome. Na tondu Ngai witũ kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkĩamũkagĩra na nĩ tondu piũ nĩ ugĩte maandĩko-inĩ maku gũtirĩ kĩgongona inene ta rĩa gũcokia ngatho. Rĩrĩ nĩrĩo moka narĩo gũkwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ manyita ndũrũ-ino ciao manyita ngoima cia gũkũhe nĩgetha mauge atĩrĩrĩ tweka ũũ nĩ ũndũ waku Ngai. Kĩmarathimĩre ciana icio ũrotũma ciana ciao ithome mũno ũrotũma mathiĩ na mbere gũtherema ũrotũma aciari maikare mena thayũ ũromehereria mĩrimũ na kĩeha na macira nĩgetha Ngai witũ ũthamaki waku tũrĩ ũrũgamĩte ngoro-inĩ ciao na magakenera ũciari wa nda ciao nĩ ũndũ waku Ngai ithe ona mũriũ ona roho mũtheru. Amen. God bless you. Nĩ ndona thukuru ĩno ĩna arutwo aingĩ mũno agĩkorwo nginya pastor wa Iganjo no mũciari kũu. Park Hill is a great institute. Thank you very much. Ngwĩciria hena mũtumia etagwo Wangari kuma Kirinyaga tũrĩkĩte kũhaya nake haha ũka Wangari please. Mutumia ũyũ nĩ mũndebora witũ wa tene na nĩ maitũ tondũ nĩ Wangari nĩ mami. How are you mami? You remember there was a time twarĩ haha na Bishop Mwangi na tũkĩhoera maira make. Ũyũ nĩ wa Kirinyaga na kuma Kirinyaga mostly agoka gũkũ. Nĩ athiĩte nĩ atembete na niĩ hanene mũno. Na rĩu tondũ wĩra ũrĩa araruta nĩ wa mũcere. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũgũrage mũcere wake? Na mũkwenda ũguo? Si tunainuana vile tunajuana. Ĩtiguo? Rĩu ndĩramwĩrire karehaga ngari harĩa nja. Tukiuma tukioya mũcere tukigũragĩra mũtumia ũyũ tukimwambararagia aume Kirinyaga rĩmwe rĩũka nginya na rori. Ĩtiguo? Nĩ mũkwenda ũguo? Mũcere kilo githĩ nduma kĩndũ kĩ 15 bob. Kĩ? Mi? Ngai. Tu? Mũcere Kenya. Kilo ĩmwe nĩ? Mamu arauga inyuĩ kũmwenderia 170 tondũ mũrĩ andebora inyuothe. Tũroriei kũrĩ andũ arĩa Ngai endete na arĩa mekĩo nĩ tũmũrorererie kĩrathimo. Ithe witũ ũrorathima Wangari na family yake. Rathima kĩo gĩake na wĩra wake na kwĩrutĩra gwaku ona gũtiga kĩgongona na ndungata. Na wekenia ngoro yake no mũrathimĩre. Ũrĩmi wake wa Kirinyaga wa mũcere na nduka na kwendia na kwonjorithia ũromũtua ngatha ya wĩra ũcio ũromũtua njamba ya wĩra ũcio nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Ngai akũrathime mũno and tutakutana kwa nduka hapo. Thank you very much. I think Mweni, I'm done. Okay. Thank you. Pastor Mufea, utakuja hapa back ndio ufanye hiyo ingine mejalia ama ufinish kabisa. Nĩgetha ũrekanie na mahiga. Pastor Mufea, just come over and do the needful. Okay. Hena ngari tũkũrathima twauma he ngari harĩa nja tũkũrathima. Mũthĩ nĩndakena mũno kuona maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Twĩna Wangari, twĩna acio twahora, twĩna thukuru itũ Park Hill, twĩna aciari ega, twĩna ciana irahĩtũkire ona ingĩ iragimara. For sure ona kuona hau tũtirĩ tũraria no twakari tũkĩrũga mwaka arĩa maragimaririe ciana othe irua rĩu rĩothe Gĩkũyũ kiugaga nĩ wega mwana ahoe Bishop irua kũringana mĩtugo itũ ya Ũgĩkũyũ. Ate? No hoyagwo irua? Ne? Ni mama we? Oti Bishop? Au. Nago gwena ta hangithie wega. Okay. Okay. Nĩmona gĩkire wega nĩ kũhoya mama acio irua na nĩmũkinyĩtio hau. Akorwo wĩ mũtumia na nĩ ũragimaririe mwana rũgama. I want to see those mothers who have gentlemen with them. Kare mwana ũyũ ũrarĩ mwerekere mũno. Ladies, God bless you so much. Congratulations to you all. Ona Senator mwana ũrĩa twĩte Ithe Kĩnyerũ nĩ arahĩtũkĩire hau. Naomi pale alisongesha, Rehabu pale amesukumwa mbele na mama mwingine pale. So I can just congratulate you mothers and I tell you you are good mothers. God has favored you. Gũkinyithio kĩrathi kĩu. Mũkare mũkĩmenyaga nĩ mũrahaicire ngathĩ ĩngĩ mũkenagĩre Ngai nĩ ũndũ ũcio. So God bless you so much. Tutaombea watoto wakirudi shule. Asante sana. Na sasa nimpe pastor amalizie hiyo.
Asanti, asanti, tupige Archbishop makofi mazuri. Asanti. Aha. Githomo githiite wega muno, githetigo ya andũ Ngai. Bishop no wagua thimu. Andũ Ngai ndirĩ handũ hega rĩu. Ngoe kĩgongona kĩaria atĩ thiĩ no Ngai nĩanjiguĩra tha. Asanti. Aya, tuthiĩte wega muno. Nĩ thaa 7:21. Oguo tũrĩkĩrĩirie hau ithe hega andũ Ngai. Thĩna wanyu nĩ gũkirĩra mũndũ. Na niĩ nyendaga gũikara ngĩũragia andũ ciũria. Yani tũkahana tarĩ kwanĩria twaranĩria. Tũrĩ o hamwe. Ti kĩũria ndĩramũria. Nĩ rĩrĩ nĩ kwaranĩria nĩgetha tũkwananie ka tũrĩ o hamwe. Tũrĩ o hamwe. Keide mũhe kaũndũ kanini mũno. Archbishop mũndũ ũcio ũrĩa ũretwo Mephibosheth ũcio wahonokirio hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ arakaririe Daudi mũno na Daudi akĩigua ũru nĩwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Daudi wahanire to kwagithio hinya nĩ mũrũ Absalom na Absalom akĩgĩa na andũ aingĩ mũno maramũrũmĩrĩra na amwe makĩhana ta mathamĩte mwena wa Daudi magatonya mwena wa Absalom. Mũthamaki ũcio gwĩtwo Daudi ndarĩ na ũndũ ũngĩ o tiga kũra itũũra rĩrĩa rĩake rĩetagwo rĩa Jerusalemu ore tondũ nĩonire angĩthiĩ na mbere na gũikara kũu no ekũragwo nĩ mũrũ wa Absalom. Akĩũrĩra bũrũri ũngĩ kana itũũra rĩngĩ kana kũrĩa akĩũrĩire. Andũ aingĩ arĩa marĩ mwena wake na arĩa mamwendete kana arĩa matigĩtwo me mwena wa Daudi tũrĩa tũkuga ũhoro wa Rizpa nĩ mathamire na Daudi kũu Daudi athire rĩ mathire nake kana arĩa maiguaga biũ nĩ mendete Daudi ona hĩndĩ ĩyo mũhinyĩrĩrie mathire nake no Mephibosheth ndetĩkĩrire gũthiĩ na Daudi hĩndĩ ĩyo rĩ na tondũ ararega gũthiĩ na Daudi nĩwe worĩtie nũũ mũtigaru thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ ndĩmwĩke wega akĩrwo nĩ Mephibosheth na akĩrwo nĩ kĩonje no Daudi akiuga nĩngĩrĩrwo mũndũ ũcio ndĩmwĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa kĩrĩko gitũ na Jonathan. Na Mephibosheth agĩtũra arĩagĩra nyũmba-inĩ ya mũthamaki na arĩagĩra metha-inĩ ya mũthamaki. No mũthenya ũrĩa mũthamaki ũcio onire thĩna Mephibosheth ndetĩkĩrire gũkorwo mwena wa mũthamaki. Andũ arĩa angĩ makĩũra na mũthamaki kana andũ arĩa angĩ makĩũra na Daudi ũcio we ndetĩkĩrire gũthiĩ atigirwo o kũu Jerusalemu. Kwĩragwo atĩrĩrĩ kana handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Daudi athiĩ kũu orĩire rĩ Ngai nĩ acokire akĩũraga Absalom ũrĩa watũmaga Daudi ore. Ngai nĩ oragire Absalom na nĩ mũĩ njĩra ũrĩa oragirwo nayo nĩ njuĩrĩ yake yahatire kĩhonge-inĩ igũrũ kĩa mũtĩ agĩcunjura hau tondũ njuĩrĩ yake yarĩ ndaihu na yarĩ thaka mũno no ĩgĩtũma akue hau tiho nyuma. Daudi akĩigua atĩ Absalom rĩu nĩ akuĩte na to no mũrũwe rĩ akĩmũcakaĩra agĩcoka rĩu kuma kũu arĩ nĩgetha acoke Jerusalemu tondũ ũrĩa ũramũthĩnagia nĩ agĩkuĩte rĩu athiĩ gũcoka gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hagĩũka andũ maramũtũnga rĩu andũ akũmũtiga arĩa athiĩte nao andũ rĩu akũmũtũnga na kũmũkenerera tondũ kwĩ andũ ngwĩrire magũkenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩ haha no hĩndĩ ĩrĩa wĩ haha matikoragwo nawe. Hakĩgĩa na andũ akũmũtũnga na amwe arĩa matũngire mũthamaki makĩandĩkwo marĩtwa mao rĩ nĩ andũ ta Shimei tondũ Shimei arĩ ũmwe warumaga mũthamaki rĩrĩa oraga
no hĩndĩ ĩrĩa acokaga agĩkorwo ĩmwe wa kũmũtũnga. Andũ angĩ nĩ a mũthemba ũcio, rĩrĩa ũrathira magathĩnĩkanagia biũ, no mona ningĩ ta ũrarũgama ningĩ magakorwo me harĩwe mũno. Kenya ndetige kũweta ndeto icio tondũ icio cia ndehe. Ndarehwo nĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Mefiboshethu, tondũ ũrĩa ekĩtwo nĩ mũthamaki ekĩtwo ũndũ wa bata mũno. Tondũ mũthamaki rĩrĩa oririe nũ tigarĩte gũgĩtuĩka no Mefiboshethu, oigire areherwo, na ũrĩa watũmagwo oigaga ũcio na nĩkĩo Jeni athuaga. Mũthamaki akiuga ndenda kũmenya tati ũcio nĩwe ngwenda oke arĩage metha-inĩ ya mũthamaki. Na hĩndĩ ĩrĩa arehirwo, indo iria ciothe ciarĩ cia guka wao Saũlũ cikĩneo Mefiboshethu. Thĩna uma atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nake Daudi atuĩkire nĩ gũbatara Mefiboshethu rĩ, ndonekire ho. Hĩndĩ ĩrĩa Mefiboshethu abataranagia nĩ Daudi, kana rĩrĩa mũthamaki rĩu nake abataraga Mefiboshethu, Mefiboshethu ndonekire. Na angĩkorwo wĩ haha nĩ ngũgũthaitha mũno, ndũkanareke mũndũ wa gwĩkire kaũndũ kega nake rĩrĩa agagũbatara ũkorwo hĩndĩ ĩyo ndũroneka. Rĩu rĩ, thĩna wakwa uma na rĩrĩ na Mefiboshethu, agire gũtwara mũthamaki nĩkĩ? Agire kumaranĩra mũthamaki nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ethĩ? No hĩndĩ ĩrĩa ningĩ atua gũka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa atua gũka akorwo nĩ ũmwe wa kũmũtũnga, Daudi amũririe ũũ. Ndaririe andũ aya angĩ othe, aririo Shimei na akĩarĩria mũndũ gwĩtwo Mefiboshethu. Shimei nĩ kwĩyaria yeragia he mũthamaki, akĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ ndakũrumire, nĩ njũĩ nĩ ndagwĩkire ũũru, no tondũ ndagũtũnga ũnjiguĩre tha. Mũthamaki akĩmwĩra we ndũgũkua. Akĩrora akĩona Mefiboshethu e haha, akĩmũria weri, nĩkĩ kĩagiririe ũtwarane naniĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na thĩna? Nĩkĩ kĩagiririe ũtwarane naniĩ? Niĩ nĩ ndagwĩkire wega, niĩ nĩ ndagũcokerie mĩgũnda yothe ya guka wanyu, nĩ ndatũmire ũrĩage nyũmba ya mũthamaki na ũrĩanagĩre metha ya mũthamaki, bora niĩ hĩrĩa ndagũbatara ndũroneka. Na kĩũria gĩkĩ rĩ, reke ngamwĩraga maũndũ mangĩ kĩrĩa gĩatũmire kĩndũ ta Bibilia ĩkandĩkwo. Yandĩkirwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa na ithuĩ twĩkuo taruta mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria gĩkĩ nĩ wega wĩyũragie, we Ngai nĩ akũrutire o kũrĩa akũrutire. Ngai akũrutire kũndũ wamenekete, Ngai akũrutire kũndũ mathĩna. We nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte agagũkinyia haha. Onake nĩ acokagia koyũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndagũbatara rĩ, Pastor Charles rĩ, ngwagaga nĩkĩ? Niĩ ũkĩnjĩta ngũhonie nĩ njũkaga, ũkĩnjĩta ngũrathimĩre ciana nĩ njũkaga, ũkĩnjĩta ngũhe irio, ũkĩnjĩta ngũhe nguo, ũkĩnjĩta ngũhe wĩra nĩ njũkaga. Niĩ rĩrĩa ndagũbatara rĩ, ngwagaga nĩkĩ? Kĩu nĩ kĩũria tũbatiĩ kwĩyũragia. He hĩndĩ Ngai agũbataraga ũkaga. Eni he hĩndĩ agũbataraga ũkaga. Na reke ngwĩre ũrĩa Daudi ekire. Orire Mefiboshethu atĩrĩrĩ, niĩ ndagũteithirie rĩ, niĩ ndagwĩkire wega rĩ, rĩrĩa ndagũbatarire ndakwagire nĩkĩ? Akĩmwĩra nĩ wona mũgũnda ũcio ndakũhĩtĩtie kana indo icio ndakũhete cia Saũlũ, rĩu nĩ ndathana mũthiĩ mũcigayane na mũndũ wĩtagwo Ziba ũrĩa watungatagĩra kana ũrĩa watuĩtwo ngombo yaku. Aga indo ciaku nuthu anengerwo, akĩambia gũtunywo indo, Rĩmwe nĩ wĩyũragia, na tondũ no wega kwĩyũragia. Na nĩ ngwĩraga maita maingĩ to gũkũrathĩra, tondũ no ngũrathĩre ũkorwo wĩ kĩhinda-inĩ kĩrĩa gĩa gũtunywo indo nĩ Ngai, tondũ nawe nĩ wĩkĩte Ngai matharaũ, tondũ rĩrĩa aragũbatara ndũroneka. Na niĩ hĩndĩ ĩyo gũkũ nyumĩte na gũkũrathĩra, thiĩ ũgekwo wega, thiĩ ũkone wega. Na hĩndĩ ĩyo Ngai wĩra-inĩ wake wa kwĩrĩhĩria, wa gũgũtunya, tondũ rĩkĩre aragũbatara we ndarakuona. Wĩhutie haha uga Ngai wakwa ndeithia. Hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara tũkwaria ũhoro wa gĩthomo ta gĩkĩ twĩna kĩo haha kĩa mahiga,
hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai kithĩtie nĩ mekũheana mbia ndirikana nĩ marehete ciothe na ĩkorwo ndũrehete no ngũkũhe kanya kau nĩgetha ũcirehe angĩkorwo ndũrĩ weranĩra na nĩ wonete ndweranĩire no nĩ wonete kĩndũ no ngũkũhe kanya kau nĩ ũkũrehe mbere ngwambĩrĩria na arĩa meranĩire na matirĩ manarĩkia gũcirehe marũgame na igũrũ moke marehe angĩkorwo he kĩndũ weranĩire na ndũrehete na ndũrĩkĩtie kũrehe na wĩna kĩo rũgama na igũrũ kĩndũ kĩa mbere kwamba kũrũgama okorwo nĩ weranĩire na nĩ ũtigĩtie balance ũtarehete rũgama na igũrũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa mwathani aragũbatara amararũgama inyuĩ mũrũgamĩte mũine kana mũrũgamĩte tondũ mũtihingĩtie o inyuĩ mwĩ rũmbo-inĩ twĩna thirĩ thank you ũkai mũbange raini haha na ithuĩ aya angĩ tũmahũrĩre rũhĩ rwega tondũ aya nĩo meranĩire okorwo ci mbaca-inĩ cirute tondũ ndĩracioya ũguo kana wandĩkĩte o ĩno nĩ ya partner ĩno nĩ yakĩ ĩno nĩ ya partner no ngũcioya cia partner tũgwĩkĩra ha mutiharakishere kĩrĩa harĩa tũgwĩkia cia partner tondũ angĩ ndenda mabange raini nataka tupange raini aya angĩ ndenda tubange raini hau ethiethiete ona okorwo na kuu thutha ũguo mũtikaigua mwĩna thĩna ĩyo nĩ yakĩ ya partner ngwĩciria no anga iriganĩire gwĩtio okay thank you chairman thank you cia partner nĩ ikũriganĩire nĩguo ndĩrerwo angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ ũtarehete mbaca yake ya partner no wega ũrehe angĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ ũtarehete mbaca yake ya partner no wega ũrehe ndiendaga twenda maũndũ magatwarithanio wega ndiendaga gũtukania maũndũ aya rĩu nĩ arĩa matarĩkĩtie maroka marĩkĩtie nĩngũmĩthoma chairman ĩyo wandũmĩra reke rĩu aya makanjĩra ndatigĩtie kĩna na nĩ ndarehe kĩna
aprejete ithano na nicio icio wandikithite rito ririku Regina urira Regina ruhiru wega na nĩ muonire anengereria Bible na tondu nĩ muri bara na yundu stari njira akenya mbende mutarĩrie njukire haha gukuraga we kaba we utanona njukire haha na nĩ gukuraga nake akorwo nĩ hindi araingĩra na nĩ ngwenda kwambata kũrĩa igũrũ ndamwĩra ndonyera na nyingĩra na Bible ĩno nĩ ngũka ũnengererie rĩu andũ mahota gwĩciria no mũkuagĩra Bible we ũguo Regina nĩ aprejete ithano na nĩ arehe ithano na Bible nĩ ikinyire rĩu no anwe warehe wa mbere rĩu ningĩ kwambie kwĩrwo na no we ũguthũkire mbere gũtwara ta mũhũrĩra irohĩ rwega ndamũthaitha na mũndũ kuma ihinda-inĩ ta rĩrĩ Ngai aratũbatara ta thikĩrĩriai wega mũndũ kuma ihinda-inĩ ta rĩrĩ Ngai aratũbatara ti mũgirie no ũmenye ihinda rĩrĩ nĩrĩo Ngai areka atĩa aragũbatara Rahabu wa mũraya wa prejete cigana ithatũ na nĩcio warehe cia Rahabu wa mũraya nĩ ciakinya ciringi 3,000 na no cia prejete arĩa marandĩka handũ nĩ wega mũkamũringĩra karohi kega tondũ ti chairman ya prejete 10 na ndarĩ aruta ona ciringi na ũmũthĩ aruta 8 atigia thirĩ wa ciringi 2,000 na igani akamenya ũrĩa akazirehe mbere ya Sunday muhurira irohero wega asante aprejete ngiri we andikithĩtie Dorcas leo rĩanditũhĩra rũrĩmĩ rwakwa rwĩ mathĩna andũ a Ngai aprejete ngiri na nĩ amirehe mũringĩre irohero wega ngagithĩka aya maraiga atĩrĩrĩ ithuĩ ta family reke twambe tũkũgeithie family no ya Mr. and Mrs. Balile maprejete 20,000 na nĩ macirehe mahũrĩre irohero wega Hesbon yo mũrona haha rĩ nĩma aprejete 10,000 na ndarutĩte ona ciringi na nĩ acirehe mũringĩre irohero wega okay family ya Ng'ang'a wa Bathi nĩ meranĩire 10,000 na nĩ ciarehwo nĩ ciakinya mũhũrĩre irohero wega nake mũtungatĩri Ndabaci nĩ egũtũmĩte chairman wa partner ciringi 3,000 na ngũciria nĩ ciatigĩtie kana na nĩ ciakinya mũhũrĩre irohero wega wandĩkĩtwo ũũ Julius wa security aprejete 1,000 na nĩ ciakinya mũringĩre irohero wega alikuwa amepledge 15 lakini ameona atoe 2,000 akaleta ile 15 na akaongezea shilingi 500 tumpigie makofi jina ilikuwa nani tunaandika mahali Laban no aruta ishigire aprejete 15 aruta shigire Janet aprejete oigire na nĩ acirehe hũrĩrai Janet irohero wega wetete ũũ Sera Mwangi aprejete 1,000 na nĩ amirehe mũringĩre irohero wega Lydia Mwangi rĩ aprejete 1,000 na nĩ oka mũringĩre irohero wega ũkanjĩra nginya kĩrĩa wa aprejete Bernadette wa aprejete kĩ 2,000 na no cio warehe Bernadette aprejete 2,000 na no ciarehe mũringĩre irohero wega ona waruta ndũkaume tondũ rĩrĩ no rĩo ihinda rĩrĩa mwathani agũbatara rĩtwa Eunice aprejete 2,000 aprejete 2,000 amba kũruta ĩmwe hau noguo kwandĩka mũhũrĩre irohero wega tũgathiĩ henya Koi Jane Chege waprejete kĩ oigire na nĩcio warehe Koi Chege aprejete 2,000 na no ciarehe Kalen waprejete cigana oigire Kalen aprejete 2,000 na no ciarehe kĩrĩa kĩratũma ngũrie tondũ nĩ harandĩkwo harĩa
Daniel aprejete ithatu akiruta imwe na ni arehe ngi imwe riu atigwo na thira wa 1 ni hega tugithiete wega Stephen Kariuki aprejete ki ukanjira uria gwathiete aprejete ngiri Kariuki na ni amirehe asante sana Charles Gisohi aprejete ithano na nicio arehe Mercy Evangelist aprejete ngiri na ni akinya one yo gwacio manaringa karuhe mureka wega muno haya toigete mundu angikahe kindu gya kwendia ri no arehe na niguo aranjira ni mane toigete uguo ruke ndiku wina kio na niki te thigara thigara na sasa ujasema pole waiga ki kuku kuku ni sawa muringire irohero wega ngukuyo ni tukumigura oro riu iko wapi iko pale nyuma sawa nitakuita tu sai tumpigie makofi mazuri ocio nake ni mundu gwetwo Zawelia wa project cigana o 10 a project 10 na ni acirehe ni aciruta mukaringa karuhe uguo Paul uli pledge ngapi 2k na umeileta shetagwa Paul a project 2k na amezileta tumpigie makofi asante Regina Kamau wa project oimwe yenu ukajira kila wa project nigetha ngamenya no ko ndo project ukaje ndo project muringire irohero ega Regina ni arehe 1000 Onesimus a project ngiri 5 na ni acirehe wow thank you muno Onesimus ndarari kwera ari guthika baba wao rugama haha aya imoko na iguru mwere imoko na iguru mwere Ngai amuhe thayu na amuhe hinya asanti ndarari kuo ritwa no Elizabeth Murugi uguo atuhe matano nda project kamuringira rohero ya asanti uko me pledge jina kitu angali nda project na ni atuhe ngiri imwe iyo ni rude nda kuigwa uguo nigetha tukamenya haria tukinyaniti muringire irohero wega andu Ngai heana ritwa uyu aprejete ngiri na akimeheana no umuthi ni atuongerera ngiri ingi etagwo Isaac Gicuhi andikithitie u uka pledge cigana na no cio warehe Esther Kamau aprejete ngiri 2 na ni acirehe one uguo ru horo Ngai ni uguo Magi ndo aprejete taru Magi da aprejete na ni aturehera ngiri 1 Muthe Richard ndari area no ni ekunengerete chairman na chairman ni akinyia ciringi ngiri 3 horirai Muthe Richard rohero wega ona chairman ni aringiro rohero wega ni gukinyia oyo nake aretwo Tabs Daily Company ucio nake ri niwe ni sponsor no kundenda gutu support na ni atuhe ciringi ngiri 5 muhurire irohero wega nguko inya cigoko sawa ici ni cia oyoi ni sawa nguko inya cina u no wena cio chairman sawa ni hega atison kolega there ndo heanite da project niguo aroiga no ni atohe ciringi ngiri 2 hurira izon korohero wega ndo project waregete go project ningi ndo ali go project da project letwa ria ndiko charity da project na ni atohe ciringi ngiri 1 hurira irohero wega ona ningi ni acoka ringi andu Ngai ningi muge araikara agicokaga John wa green carpet gitugo na hotel etagwo hotel ni Archbishop
Nia project 10,000 atumira Regina na Regina ni ashikinyia muhurire irohero wega. Ni ona nweka wega tonda ima ngori ni ru ngori ekwe John. Masi basi da project na ria tuhe shilingi 500 muhurire irohero wega. Thank you. Janet da project na nia tuhe shilingi 1,000 muringire irohero wega. Na wetagwo Tabitha da project no nia tuhe 1,000 asanti muringire irohero wega. Ati ni dia project na ithano icio na mukaringa rohero wega acoke ni ena ciuria cia gucokia agite go pledge niki ciuria icio ugucokia ki bishop lego hena mathaa ma ciuria wa pledge cigana Eunice na wali okuwa na mugongo coke wage go pledge Eunice da pledge na endo gukuo na neto nengera ciringi 1,000 urira Eunice rohero wega. Ndenda kuhomuka andu angani wiriri akoretwo agete go pledge tondu ndarari kuo ndarakoretwo kuo na ni masandi cigana ona ndimuonete githitiguo na ni atuhe ciringi 100,000 uka wiri rugama hau uguo mundu eka wega reke ndimwire mundu eka wega ni eka wega githitiguo moko manyuroria ina guku oriai hau ugai Ngai amuongerere okumuongerera na gutire mugambo kamwita na thutha ya santi tumpigie makofi mazuri. Ndo project skora da project na ni atuhe ciringi 1,000 na mugakenerera undu ta ucio. Soso waka maenda project na ni arehe matatu na ni makirathimo taruche yare ndiri da project tondu ndari ku no ni kwina undu ucio rathi na mbere akiamba akiruta ici muringire irohero wega. Riu ninge tha ici ri ati ni aigua ataithie Ngai wira ninge yongerera inge 3 muhurire irohero wega we yani. Riu turi mwitaga Wangare wa mucere tariu Wangare wa mucere da project no nehe Ngai kilo 5 cia mucere ndugire ni meri Ngai ndake yangiri kilo 5 cia mucere rohero wega. Michael da project no ni atuongerera 400 ucio ni wendo. Da project ukwenda wandiko ritwa ririku Josephine da project no thimu yake ni mwakiragia atuhe ciringi 2,000 muringire irohero wega. Taru Steve da project na ni atuhe ciringi 500 muhurire irohero wega. Haku ame pledge jina Lucy ametuongezea shilingi 500. Asante. Kuna mwingine ni githoma kiu ni gikagira hurira Ngai witu rohero wega githoma kiu ni gikagira. Asante. Haya uria uma na nguku nengera nguku iyo kayathire ha kamerute ndona tari njui merutani oguo ndeigwa merutani oguo ini kola rutaniria ku uka nayo ngunguni ruta gatambaya kau kamuhuko one ni ni ndetekia ni nguku ona igogo ri mutwa hana u nikio kuona angikwira rutani ndiri na u. Haya mwiritu ni atwika wega muhurire irohero wega.
ici nä iria ciuma inya na eno watå haici inya we nä waciheana asante miki haha må hå rä ra irå hä rwega mahå rä ra irå hä rwega cio nä wä ra mwega nä ona muona ai he thituko itangä tinda tå kä ka atä ndingä kå må tere mahinda haha ngå kå ici nä ithano rogama chairman rogama må turi Mr. Balire rogama Viri rogama ndani rogama Hezbon rogama baba itu acio nä igana 1 2 3 4 5 6 7 Eni rogama baba witu one oguo ukai bishopu gathufu ukigania kago kucigana ukigania gathufu ta kago kucigana uguo 13 cigo kiuma kuna ici nä ithano abatai haha iguru o mwalimu oka mwalimu rä kå rwo ndä rerwo abatai igå rå må tikaigwe thä na abatai igå rå no inyuä må rä citwara eni haya nä maå ndå maingä ndenda gå thå ra na kweheria me hau å guo okay he å ndå ndä reciria athuri othe rä u nä marågame bado aya me mwena wa igå athuri othe arä a me gå kå anake må tikarågame athuri no ndå gakere kå rå gama wä mwanake na nä wamenya nä wä tågwo baba handå ithe tiguo onokorwo no ndå menyithie ti andå må karekaga ngathi å guo akibishopu karekaga ngathi å guo tondå we waigire mwena-inä å cio nä wamå rirwo å kä eheranio na ithuä rä u tå tikå ragia kä